Ai, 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 ah. Wow. Mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV, karibu sana, karibu sana. Mũthĩ mũthenya mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa manonekana mũno me hamwe. Twĩna timu ya kuma kũrĩa rũĩ rwa Karimĩno. Ndũkahutahutie kau gatikanegene. Twĩna timu ya kũrĩa Kĩnamba na twĩna timu ya kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, ĩtongoretio nĩ Francis. Yes. Ĩ kwanyu by the way nĩ kũ Alice? Nyahururu. Nyahururu. Hey, hey, hey. Wow, that's a distance ĩyo nĩ nene mũno makĩria. Anyway, so twĩ sawa. Yes. Karibuni sana na we mwĩroreri harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, twakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkĩte tũrĩ aingĩ nĩkĩo ũrona twambĩrĩria hau tũgoka ũguo nginya sorry, ndona haha igegania arĩa tũkĩrĩ nao moka na mathaa mana maikaraga gĩcagi by the way. Twaririe thaa kenda na 34 na makinya thaa ĩmwe ĩtigĩtie. Rĩu koguo gĩcagi ti gũkũ. Ĩĩ mũthuri ũyũ nĩ angenagia tondũ Mũthuri gũtirĩ wĩra atangĩruta. Mathiaga magakama, mathiaga kĩbaru. Nĩ ũranjĩra nĩ makorobia mũratua? Ũmũthĩ uma gwaka, ira nĩ makorobia aratuaga. Rĩu kwanja rĩu ngacoka ngakĩona rĩu wendo ũcio, wendo ũcio wa botiga botiga tũgũkinya hau. Rĩu koguo no gũgũkaribisha mwĩroreri, no ũ share video ĩno harĩa hothe ũngĩhota na ngurubu-inĩ iria ciothe ũngĩhota. Nĩgetha one, tũkĩambe tũkaribishe fans aitũ, nĩ tũkũmahe kĩndũ gĩtagwo shout out, nĩ ngũmwĩra shout out nĩ ndũ thutha ũyũ ya YouTube, nĩgetha waingĩra ndũgatuage atĩ rĩu wakora andũ atĩ magwetereire, ũkamba kũmageithia, wanyita ũhoro ũcio? Ũkamba kũmageithia, na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria, koguo Cikũ ona ũngĩkombanica mwana haha atĩ atĩ rĩu ũtũtice atĩ atĩ nĩgetha arĩre, gũtirĩ ndararĩra. Ndangĩrĩra. Hawezi lia hata kidogo. No nĩ ararigwo andũ aya othe rĩ, erĩga kũmona rĩ. Ũkĩhingũrwo nyũmba nĩ okĩte? Anja arĩ o kuo. Kamau nĩ mũikaru, ena mĩaka ĩigana ũguo? Mĩaka ĩrĩ. Tigĩte mweri. Tigĩte mweri gũthe mĩaka ĩrĩ. Ĩ, brother ĩno nĩguo yongire. No araugire arenda arute nderu. Ai. Anyway, thank you so much. Rĩu igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũgacokia ngatho nĩwe mwĩroreri witũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ. Mathaa ma Kenya rĩu nĩ thaa nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 12. Ũmũthĩ nĩ Tuesday ya tarĩki 18 October 2022. Tũtigĩtie thikũ nini mwaka ũyũ, ndeci tũtigĩtie thikũ kĩndũ thikũ less than 100 mwaka ũyũ ũthire. Na rĩu koguo angĩkorwo he maũndũ ũrabangaga gwĩka mwaka ũyũ na ndwĩkĩte, ambĩrĩria gũtara twatigia thikũ less than 100 nĩgetha mwaka ũyũ ũthire. Rĩu ũguo nĩ kuga actually no ũkore nĩ thikũ less than 90 ĩĩ nĩgetha mwaka ũyũ ũinĩkĩrĩre, na koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhĩkahĩka na gwĩbarabaria ndũgekore ũhetũkirwo nĩ mahinda. Niĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayũ, nĩ niĩ mũtabania wa tabarĩra ĩno. Ageni akwa arĩa ndĩ nao ũmũthĩ nĩ aingĩ mũno makĩria, na o mũgeni no nginya gwĩka introduction atwĩre nĩkĩ ekaga nĩgetha one gĩa kũrĩa. Rĩu ndigagĩkorwo atĩ mũirĩtu ũyũ twamũrutire na kũrĩa turuturu oke arĩre thĩna Nairobi. Tũkĩruta ũrĩa ũngĩ kũrĩa, ũcio kwanyu nĩ kũ? Naivasha ha? Kana nĩ Gatamayũ? Eh, ĩno reke ngwĩre. Hau nĩho ndonire he karĩtwa karĩa ka rwĩmbo rũrĩa rũinagwo na hau mbere. Ĩtagwo atĩa? Nĩ karĩ ndundu. Nyondia. Ona nyondia. Ĩna hau ũguo haha Wanjikũ. Mũcire Nyondia. aumĩte nyondia. Ĩni akĩmenya. That's good. Rĩu tũtingĩruta mwana ũrĩa ũngĩ nyondi acoke oke ararĩre Nairobi. Rĩu koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩu that's so nice. Wangũi Ndũing'ũrecho ũmũthĩ twĩna aya twĩ nao ĩĩ, nĩ tũracirire kaũndũ kau ira tũroiga tũrĩaragĩria mũndũ twĩ gwake kana tiguo? Tũrĩaragia cia mũndũ twĩ gwake rĩu koguo tũtikwamba kũgweta ciacio haha tondũ matikĩrĩ haha ĩĩ nĩ twĩcigweta rĩngĩ. Rĩu koguo karibuni sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ ngatho nyingĩ mũno. Nyambe njĩke imenyithia igĩrĩ kamũira tũingĩrĩte. Kĩa mbere ngũgũtũma kũrĩa gwa Kenya Movies Channel nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na nĩ njũĩ mũthenya wa Thursday nĩ tũgagwĩkĩrĩra episode 7. Nĩ ũgwati mũno ũgĩkĩrĩrwo episode 7 ũtarĩ ũrerorera kuma episode 1 gũthiĩ nginya episode 6 iria tayari nĩ irĩkĩtie kũingĩra kũu. Koguo nĩ ngwenda woe link ĩno ũingĩre wĩrorere The Maids episode 6 kana The Maids episode The Maids series already kwĩna episodes ciĩkĩrĩtwo kũu na no nyende wĩingĩre kuo nĩgetha ũhote gũciĩrorera. Tayari episode 6 nĩ ĩraingĩrire kuo na koguo ũngĩingĩra kuo nĩ gũkorwo ũkĩhota kũrũmĩrĩra wega na ndagwĩkĩra link hau koguo no ikare ũkahungura ũkona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kuo na ũhoro ũcio ũgũkorwo ũrĩ sawa sawa. Good. Kũrĩa Beura nĩ tũraheire mũndũ ũgwĩtwo Hiram Kĩa ngĩkĩrutĩra kĩrĩa nderutĩire ngĩcoka ngĩmwĩra mũnjikĩrĩrie tũtithiĩte ũru ndĩrona twĩ ngiri na ite kĩndũ tũtigĩtie kĩndũ 105,000 ũguo koguo andũ arĩa mendaga kũnjikĩrĩria nĩgetha mũthuri ũyũ akĩgwatĩre kĩa namba 78 kũrĩa mwena wa Beula sorry o 81 namba 81 nĩ ũkũngora inbox nĩgetha ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩwaria wega. Ũngĩkorwo nĩ wendaga kũnjikĩrĩria nĩgetha tũiganithie 200,000 please ndũkae kũriganĩrwo nĩ gwĩka guo na namba yakwa ndicenjetie koguo njikĩrĩria nĩgetha tũrĩkie kũgũrĩra family ĩno twĩ nĩ family as a family we mena Shiku Emmanuel and of course mũndũ ũgwĩtwo Isaac kĩrandĩ kuothe at least nĩgetha makorwo me sawa. Good. Niĩ icio nocio imenyithia igĩrĩ iria nyuma nacio. Rĩu nyambie kũnyita ũgeni ageni akwa ũmwe kwa ũmwe twambĩrĩrie na mũthuri ũyũ wĩ haha ũguo na akiuge nĩ egũgĩtwĩra nginya meĩtaga atĩa na nĩ tũrehoka kũigua introduction thaka ĩngĩtũma tũmenye tũũndũ tũigana ũna. Karibu sana na ũgĩkuhĩrĩria gaka. Thank you, thank you. Yes. Niĩ mwĩroreri ndamũnyita ũgeni njĩtagwo Jose Kim from Jose Kim family kũrĩa mwena wa YouTube. Yes. Nĩ ndiakwĩra no tũra no tũramakũrana he kaũndũ kamwe ngũmwĩra mũtoĩ mũkwaga kũigua gakĩgwetwo no reke twambe tũthiĩ na mbere. Haya, thiĩ na mbere next. Mũrĩega eroreri, njĩtagwo Winnie Wanjikũ kana Mama Kim kana mũtumia wa Jose kuma Jose Kim family. Haya, tũthiĩ kwĩ Alice. Nĩ njũĩ ti handũ. Ũhoro wanyu, ha marĩtwa njĩtagwo Alice Njeri, bibi ya Francis kana mama Nelly kana mama Avril, na harĩa YouTube ndĩtaga Alice Mũgweru Strong Woman. Good. Thiĩ kwĩ njamba ĩngĩ haha ĩrathiĩte kũrĩa Malindi na Bata Bullet na Abuja thiĩte tarĩ mũmbirarũ kũhũrana na heho. Ehe. Ndamũgeithia mũno eroreri a Barũthi wa Thayũ TV, marĩtwa njĩtagwo Hiram Njoroge Kamau kana ithe wa Emmanuel kana mũthuri wa Wanjikũ, na ndamwĩra mwĩ karibu mũno gũkũ mũciĩ. Harĩa YouTube njĩtagwo Hiram and Isaac TV. Good. Thiĩ gwĩ Shiko. Ndamũgeithia mũno eroreri, njĩtagwo Jane Wanjikũ kana mama Emmanuel, nĩ niĩ mũtumia wa Hiram, karibu sana. Very good. Haya. Ndamũgeithia na nĩ nĩ Francis mũtumia wa mũthuri wa Alice Njeri ndamũgeithia. Atĩ atĩ nĩ Francis. Mũthuri wa Alice Njeri ndamũgeithia. Thank you. Reka maikara marika tiga kũngeria mũno Francis atĩ mũtumia wa Alice. Aya, nyitĩra kau. Anyway, thank you so much. Rĩu rĩ, eh, njikaga mwĩroreri he kaũndũ wa nũti. Nĩ wega tũthiĩ tũkĩandĩkaga nũti. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jose Kim rĩ, eh, introduction yake yuma nini mũno. Ĩĩ, ndanoigua nĩwe mũtumia waku, tũtinamenya mũtumia waku, kana nĩ mwatiganire? Aca. Ũtanagĩtwĩra, ũyũ nĩwe waiga ũyũ nĩ mũthuri wakwa, no rĩu twarigwo atĩrĩrĩ, ka we watiganire? Ndariganĩrwo. Ndakinya kamera-inĩ ndatukanĩrwo. Ũgatukanĩrwo nĩ mũtumia. Ũkaririkana rĩtwa rĩaku ũkariganĩrwo nĩguo ũrĩa mũtumia. Ti kwenda nĩ kũriganĩrwo. Eh, mũrĩ o hamwe no wambia tũthererie tũtigae kwambĩka tabarĩra haha coke tũkorwo tũrarĩria andũ matiganire. Tũtirĩ tũracaina divorce. Na tũtietereire. Okay. Yeah. Mũrĩ ona haha igegania? Nĩ tũrĩ igegania. Ĩĩ. No tũrahacwo no tũrarĩmio. Ĩni. That's so nice. Yeah. Twĩre kaũndũ kega kamwĩgiĩ thutha ũyũ tondũ tũtikĩmwĩrĩga. Eh, kaũndũ kega nĩ atĩ tũrĩ arathime na tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ na no twendaine. Ĩĩ. Ĩni. Wendo ũrĩ o kuo. Wendo ũrĩ o kuo kwa ũingĩ. Wow. That's so nice. Wo mũtiguĩte kũgũagũa. Tũtiguĩte kũgũagũa kana gũcoka na Nĩ ha thutha. mũkinyaga mũkaigua ta mũkũnoga? Ĩ, we kũmaga rĩmwe rĩmwe nĩ kũritũhaga no Rĩu kũrĩa nĩ tũigĩte ibarũa Ngai irĩkũ mbere. ũraruta mũno? Kũrĩa nĩ rĩu nĩ thiaga rĩmwe gũtua mĩkorobia ta ira ndĩrakwĩrire ndĩ mĩkorobia-inĩ. Ũmũthĩ ũkĩnjĩta nyuma handũ ngwakaga. Oh, nĩkĩo wamba gwĩcarithĩria ũrĩkie gwaka? Ingĩkainũka nginye mũciĩ rĩu njĩre aya meharĩrie. Ĩĩ. Mathaa mau mathiathianga hau ũguo. Oh. Nĩho mathiĩrĩire. That's good. Yeah. Na no wega ũkĩmaririkanie we wĩ ũ. Na niĩ ndĩ Jose, Jose Kim, mwanake ũrĩa warĩ cũkũra, no ndiendaga kwĩta cũkũra tondũ Ngai nĩ andathimire. Nĩkĩo waiga ũrĩa warĩ, nduga wĩ. Ĩĩ, ũrĩa warĩ cũkũra, Ĩĩ. Ngai akĩndathima akĩnjiguĩra tha na akĩhonokia. Na akĩhe mũtumia. Na akĩhe Nĩkĩ hau, mũtumia. nĩkĩ, nĩkĩ, nĩkĩ hau harariganĩra we? To kũhonoka wahonokire. Na akĩhe mũtumia na kana gakwa nyendete. Very good. Yes. That's good. Nĩkĩ, nĩkĩ initially kũrĩa rĩ, nĩ nyonaga ta kũrĩa tũmathĩna twĩ tũingaingĩ. Ĩ kũrĩa ti kwega wĩ. Ti gwĩ kwega ũguo. No no tũgeragia tu kũng'ang'ana. Ĩni. Nĩ wĩra ũrĩkũ andũ aya eroreri aitũ mangĩgwetha nĩgetha mũtũrĩre wanyu ũgerie gũ flow? Niĩ hatirĩ wĩra itangĩruta. Gũtirĩ. O, nginya koinange no ũthiĩ? Nginya kũiya no ũiye? Aca, as long as wĩra. Eh, reke twaragie ma tondũ rĩrĩ ndũkanoige atĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta. Nĩma. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ kuga we nginya no ũiye rĩu we. Nĩ tũrathire tũgĩcuti movie itũ ĩno ya The Maids harĩ andũ twahete character ya mĩkora na nĩma nĩ aiyire. Ma aiyire real. Akĩiya thimũ ya mũndũ kwanja ũrĩa ũkuaga andũ akwa na box. Thimũ ya ngiri 14 akĩiya. No twathuthuria tukĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa marapurĩ character ya mĩkora nĩ tũkwenda tũmarore mũno. Twathiĩ CCTV-inĩ ũmwe twahete character ya mũkora nĩwe ũiyire thimũ ĩyo. Na kwarĩ o mũkora. Rĩu rĩ ndũkanoige atĩrĩrĩ atĩ wĩra o wothe wĩra ũrĩkũ andũ aya marerorera nĩ itonga andũ aya marerorera nĩ andũ mena makambuni mao mena mabiacara manene nĩ wĩra ũrĩkũ ũraigua atĩ wĩra ũcio no ũhote kũũruta specify Hey. Gĩkĩũria kĩaritũha ĩ. Atĩrĩrĩ, tondũ akorwo nĩ ndorio ingiuga niĩ no ndute wĩra petrol station-inĩ, no ndute wĩra supermarket, no ndute wĩra hardware-inĩ, mawĩra. Ah, ĩĩ. No ndute nginya wa kwendia nguo. No nyendie iratũ. Maũndũ ta mau mothe. No Bata nĩ wĩra ũragũciria Let me tell you, Ngai. Eh? twendaga kũhũthĩria andũ arĩa maratwĩrorera wĩra. Nĩ wanyita? Tũmahũthagĩria wĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Eh, tondũ he mũndũ wĩ haha no ende gũkũhe wĩra no ndaramenya angĩkũhe wĩra ũrĩkũ wanyita koguo rĩmwe nĩ twendaga kũmahũthĩria wĩra rĩrĩ tũmere atĩrĩrĩ nyendaga wĩra fulani tondũ ta rĩu no ũgerie gwethera mũndũ wĩra ũmwethere ũrĩa atangĩenda no mũndũ angiuga niĩ no hote gwĩka ũna na ũna no hote ta rĩu no ũkorwo no ũhote kũrũgamĩrĩra nyũmba yakwa rĩngĩ he mũndũ ũraka haha no ũhote gũtuĩka supervisor Ĩni, Ici? nginya landlord. Ah, nginya Tayo atĩa? nginya caretaker. Ĩni. Ona nginya landlord no ngatuĩka. Jehova, atĩ nginya landlord. Ai. Anyway, no wega. Aya, rĩu rĩ. Ndauga ũguo tondũ rĩrĩ, Ĩ. nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na tũmathĩna tũigana ũna Ĩ. eh, twa mĩonere ya mbeca, rĩngĩ gĩa kũrĩa, kũrĩha nyũmba, tũũndũ ta tũu. Nĩma. Na ndakwĩrire ũndũ ũmwe tũmagĩra mbia ũrĩhe nyũmba ndigagũteithia. Rĩmwe nĩ wega ngakwarĩria kũrĩ andũ aya Nĩguo. nĩgetha makahota kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ mangĩkũhe. Tondũ ningĩ no ũkohe mũndũ wĩ haha ũragiĩka kwandĩka supervisor mwako-inĩ wake. Nĩma. Ũngĩrĩkia mwaka ũcio tuge nĩ wa supervise wega tũgũtũme mwako-inĩ ũngĩ. Ithe ndũkuona nĩ wega? Nĩma nĩ wega. Rĩu nĩ wakĩona ũhoro ũcio. O ũgĩkaga atĩa? Ũkĩng'ang'anaga na YouTube. Nĩguo? Ng'ang'anaga. That is it. Yeah. Tũthiĩ kwĩ wa sister haha. Kwĩitũrũra, kwĩitũrũra, kwĩitũrũra. Mũtũire atĩa tũtiĩrĩgaine? Ithuĩ twĩ sawa, Ngai no atũmenyereire na no tũrapambana na mũtũrĩre. Kwaritũ handũ ĩraga mũthuri, ai na we rĩ kaba ingĩrĩ gwitũ tondũ rĩrĩ ingĩrarĩa na ngakoma. Ai, thaa icio na gũtikĩrĩ kwegega. Eh. Haya. Korwo nĩ kũmwĩra ndingĩmwĩra thaa ici, ngĩamwĩrĩte tene. Haya, kũu kwĩ hĩndĩ kũrarĩ kũru. Eh. No ũkiuga reke ngirĩrĩrie. Yaani kanda ĩno iguaga atĩa mani atĩ ndĩrĩ na renti no mũtumia ndarora. Kũrathimwo nĩ Ngai. Eh, atĩ ndũrĩ na renti no mũtumia ndarora arakũhe tũthiĩ tũrare haha nja. Nĩ kĩro kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Nĩguo nĩguo. Koguo atĩ kaba tũrare haha nja no ndangĩthiĩ kũndũ tondũ nĩaramenya indo nĩ gwethwo ciethagwo tiguo? Nĩma. That's so nice. Rĩu koguo rĩ, eh, we nĩ wĩra ũrĩkũ wĩciragia ũngĩruta apart from YouTube? Twambe twehere atĩ YouTube, nĩ wĩra ũrĩkũ wĩciragia ũngĩruta ũngĩ? Wĩra niĩ no ndute wĩra wa kwendia, ndĩrarutaga kwendia nyeni, then ĩrathiĩ thĩ, still no nyendie nduka-inĩ, no nyendie nguo, yeah. Okay. No wendie nguo atĩa? Kũrũria? Kana boutique kana? Boutique. Koguo no ũrute wĩra wa boutique. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũngĩruta? Kwendia nduka. No ũtuĩke cashier? Yes. Aha. Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka? Haha tũrerwo tũrerwo nginya andũ arata a thirikari ĩno ĩho. Kana ndũĩ ũguo? Ndũĩ ũguo? Eh? Ithe ndũramenya ũguo? Very good. Ndũgatĩtĩrithia. Ithuĩ nĩ arata haha makuhĩrĩirie thirikari ĩrĩa ĩho. Koguo ona kuona wĩra kũu no raithi. But before then rĩ, no nginya wethe kaũndũ ga kũhacwo tiguo? Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, eh, that's so nice. Koguo kũngĩkorwo mũndũ wĩna wĩra haha na no ahote gũkĩhe bamĩrĩ ĩno kawĩra wetha mũtumia kana mũthuri that's very much okay tiguo ũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Alice nginya receptionist gwatuĩka wĩra na nginya receptionist no ũrute tiguo ĩni. Ehe, Alice. Yes. Rĩu we rĩ, we ngwĩciria anga waku nĩ tũraririe ira. Ah, wakwa wothe nĩ tũraririe ira. Na ndĩra hope all the best. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. O ũndũ ũthiaga ikinya gwa ikinya. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ wonete tũ message tũrakwĩra nĩ possible? Ĩĩ. Okay. That's good. Bora no kũgĩa na rĩrĩ na wĩtĩkio na gwĩkĩra ũndũ ũcio hakiri-inĩ na then na kũ focus naguo. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. That's good. Yeah. Hiram, nĩ atĩa ũreciria ũngĩka? Haya. Atĩ haya. Aya tũthiĩ na mbere. Nĩ nĩ atĩa ũreciria ũngĩka tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũhacũrĩte, ndamenya nĩ ũkuĩte mahiga. Ah, ha gũkua mahiga nguĩte wega mũno. Ĩĩ. Koguo ciande gũkũ Tondũ ona hĩndĩ ĩyo tũkwaragia ngũkoretwo ngiuma handũ. Oh. Yes. That's good. Cikũ tũngĩtica tũhũrĩrwo nĩ thitima. Itingĩhora. Barũthi rĩu. Rĩu ngũkoretwo ngiuma handũ kawĩra. Ĩĩ. Na mostly wĩra ũrĩa niĩ ingĩenda mũno na wĩra ũrĩa njiguaga wĩ ngoro-inĩ yakwa. Ĩĩ. Nĩ kũrora ta rĩu ta ũhoro wa ngũkũ, ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩnjaka mũno. Ũndũ ũngĩ niĩ njiguaga kana rĩngĩ harĩa ũngĩthiĩ rĩngĩ ũkonekaga wĩ kũraihu kana rĩngĩ ũgakorwo ũgĩciria ũhoro wa wĩra ũcio harĩa ũngĩonekana ũrĩa kũngĩikara, wĩra wa kũrora andũ arĩa me mawathe ta Isaac. Okay. Yeah. Wĩtagwo caregiver. Caregiver. Rĩu ũcio rĩu no ndĩũrute itarĩ na ũndũ ingĩ. Haya tu ũcio ndũnonekana, ona wa ngũkũ ndũnonekana. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩka? Wa petrol station. supermarket hivyo. Wagĩcoka iria ngugĩte. Kana wa rĩrĩ. Okay, no no, okay, ke tũgĩtue soja kũ petrol station kana supermarket. Ndona kuo nĩ kũrĩ soja. Eh, no rute wĩra hardware-inĩ. Na wa hardware. That's good. No wa soja sa. Ĩtũbeca tũnini. Ehe. Etagwo wa mgoja. Na rĩu menye wĩna timu nene gũkũ. Wĩna Emmanuel nĩ ambĩrĩria kũrĩa wega biũ arorete kũingĩra CBC. Oh, yes. Wĩna Isaac na acio angĩ nĩguo. Na nyina Emmanuel. Ĩĩ. Yeah. Toko harĩ o ũngĩ harĩ o angĩ ndũĩ mũndũrũme ahũnagia andũ aingĩ. Mũndũrũme ahũnagia andũ aingĩ. Wethe mũndũrũme angĩkuo nĩguo ũmenyaga aranyitĩrĩire bamĩrĩ ta twendi. Ah, aca. Ciothe igĩkaĩra thirikari ĩingĩrĩre. Tini. Gũtirĩ ugaga kũmenyekana gwakuo. Ĩĩ, nĩguo ũiguaga. Na he mũndũ ũretana harĩa ngĩti-inĩ aroiga mũciĩ ũyũ ti mũgeni. Ĩĩ. Ah, we. Na twarora kana rĩ Nĩ kahana. kahana o Emmanuel. Ĩĩ. Ndakanakinyithanĩrie hau. Ei, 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 ja. Rĩu ũguo rĩ anyway Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Francis tũtikũmũgia mũno tondũ we nĩ tũracirĩte na tũrakiuga wĩra no ũcio. Ndimũigananagia inyuothe na nĩ wega mwĩtĩkĩre ũguo. Ndegaga kũmũiganania tondũ o mũndũ nĩ arĩ potential yake. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ nguroaga na ihenya, kũrĩ mũndũ slow, kũrĩ mũndũ no nginya boostwo. Nĩkĩo atĩ itanagũrĩra andũ othe share, nĩkĩo itaraigĩra andũ othe mawĩra. Kũrĩ angĩ hoyagĩra wĩra nĩgetha maheo merere. Tondũ ndutaga nĩ andũ very energetic. Nĩ andũ energetic mũno. Mwana wao still no mũnene, nĩ mwana ũngĩhota gũtigĩka handũ. Wanyita ũhoro ũcio? Yes, that's good. Hiram Security with Max Security Company. Nĩ ũrĩa nĩ Teresa Nyambura ũraria ũhoro ũcio. Ĩĩ, ningĩ tũkwenda Hiram ũinũkage tene. Thione ningĩ atĩ ona atĩ harĩa Hiram aruta wĩra night shift. No ndute Mũno mũno wĩra. nĩ ũndũ wa Isaac. No ndute wĩra night shift. Ĩĩ. Ta rĩu hau hakũrora gũtuĩka caregiver wa Oh, wa no ti nja. No aya ta rĩu ta ũcio wa soja Ĩĩ. wĩtagwo wa mgoja kifo na rĩtwa rĩngĩ na rĩu ta rĩu ũcio wa kambuni ĩyo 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 ũcio aragwata ca nĩ Ĩĩ. ndingĩenda. Okay, good. No, no, no suggestion maybe ũkĩheanaga. Haya, good. Rĩu rĩ tũingĩre YouTube tondũ nĩyo ĩtũmĩte tũkorwo haha. Na andũ aya tũrenda kũmarera YouTube nĩgetha mahote kwĩrera o enyewe na mũndũ akĩroka nĩ ũkĩhota gũkĩona ũboco via YouTube because it's very much possible. Rĩu ũndũ ũmwe wandigithia nĩ ũmwe Hiram eĩtanĩtie na Isaac, ndeĩtanĩtie na mũtumia wake. Josekimu rĩ, macio nĩ marĩtwa make koguo ti ũtinde ũkĩongerera rĩtwa bamĩrĩ atĩ gũtuonithia atĩ rĩu nĩ bamĩrĩ ĩ hau. Alice rĩ, one wike. Mũkwenda YouTube channel ici cianyu ciĩtwo atĩa? Kana cikare o ũguo mũraigua mwĩ comfortable? Yakwa ndaigua ĩ comfortable. Reke cikuoyarie. Cigũtũra kamĩkorwo nĩ uge uga o kaũndũ. Ndũngĩthũra kuongererwo hau. Tondũ rĩrĩ no agakwĩra mwĩke ga video na ndũrĩ rĩtwa-inĩ rĩu. Cigũtũra microphone wĩyarie. Waga kwĩyaria thaa ici. Ĩni nĩ anyongerere. Good. Channel ĩyo ya monetize ndũkongererwo. Ndaigua. Emmanuel nĩauga good. Rĩu rĩ mũikare thĩ mwĩcũranie kana rĩtwa rĩu nĩrĩo mũkwenda rĩikare Hiram Isaac TV kana Hiram Isaac and family, I don't know. No, iyo nĩ mũkũ deliberate mũrore mũrore ũrĩa rĩngĩũka wega ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa tiguo? Ĩĩ. Alice wĩ comfortable na rĩaku wĩ wike? Haya. Ĩĩ rĩu bas. Ndiona rĩ rĩũru tondũ ndĩ ta strong woman nĩ marĩa ngereire ngona mothe. Ũgereire nĩ ũndũ wa ũ? Wa Francis. Good. Ehe. Rĩu ngona mothe nĩ ngĩkĩte atĩa? Ehe. Nĩ ndĩmahotete kũmatorania. Nĩkĩo ndĩĩtĩte Alice Mũgwerũ strong woman. Koguo tũtikona Francis hau. No mũrĩmuonaga. Eh, tũtingĩenda kũmuona Rĩu ĩ- ũgĩĩta Alice Rĩu- no mĩtire Alice Francis TV. Strong woman rĩehere. Rĩtwa rĩu nĩ ndĩrĩendete mũno. No no igua you are wewe ni binafsi. Ai baruthi, na wewe ndĩtwo baruthi wa thayũ. No nona yakwa rĩakwa nĩ baruthi. Mũrĩ muona nyambura ho. Ndingĩmũrehe nĩkĩ tondũ ndĩraria ũhoro wakwa nawe rĩrĩ no twagire kuona Francis nĩgetha ikare na rĩtwa rĩrĩkũ. Eh, nĩ tũrĩmuonaga. Ta rĩu Hiram nĩ tũramenya atĩrĩrĩ no nginya tũrĩona Isaac no atũrehera cikũ tũkamũria atĩrĩ channel ĩno gũtirĩ handũ ũgwetete cikũ koguo ndĩragũteithia gũthondeka content tondũ nĩwona kĩrĩa gĩatũma insist hau rĩ eh, nda insist hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ wega ũkĩambĩrĩria twĩrataga atĩrĩ nĩwona ũkĩambĩrĩria YouTube channel amba ũmenye ũrarehera andũ kĩ nĩgetha ndũkanakinya handũ ũmateithie mbaũ. Ta rĩu no tũkuone ũmũthĩ ũrarehe maũndũ maku, rũciũ tũkuone ũrarehe ma mwako. Rĩu nĩ watũtukania. Kaba ũngĩ create construction channel, eh, nĩwanyita? Tũmenyage channel ĩno nĩ ya manyũmba. Nĩwanyita? Rĩu nĩ wega o rĩu tene mũmenye atĩrĩrĩ, channel ĩno nĩ ya family, ĩtagwa Jesus family. Nĩwanyita? Ĩyo Jesus family ya maũndũ ma family. Mũmenye ũguo kana nĩ ya family kana nĩ ya maũndũ manyu na Avril. Wanyita? Nĩgetha mwambĩrĩria rĩ, kĩrĩa mũkwambĩrĩria nakĩo rĩ, kĩu nĩkĩo gĩgũtũma andũ mambie kũmũfollow mamenyage aya marehaga kĩna. No ti ũmũthĩ mũkarehe gĩkĩ, rũciũ mũkarehe gĩkĩ. Mwĩ kwa ng'ombe, rũciũ mwĩ bara. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩ kũ cereal-inĩ, you know, nĩ mũgũtukania andũ. Eh? Mũhane irio iria ciĩtagwo rĩrĩ, macakura. Nĩ mũciũĩ? Ikoragwo na matumbĩ, mbembe ya mũtungo, ngũkũ, ndũma. Nĩwanyita? YouTube nĩ yendaga kĩndũ gĩ, ta rĩu niĩ nĩ andũ nĩ moĩ no marĩ njĩkaga case charitable. Koguo mũndũ ũcio ona ingĩkĩra kĩndũ kĩngĩ nĩ amenyaga mũndũ ũyũ no arĩkĩra case charitable. Nĩwanyita? Koguo harĩ kĩrĩa mũndũ okaga gwetha agĩũka channel-inĩ yakwa. Nĩguo? Ĩĩ. Koguo rĩ, we ũrenda kũrehaga kĩ? Nĩgetha twĩre andũ aya tondũ andũ aya no marĩmwĩroragĩra. Ta rĩu niĩ ingĩthura he mũndũ uge hello Barũthi family. Rĩu ingĩtua kũhingũra channel ĩrarehe maũndũ ma family yakwa ingĩmĩta Barũthi's family. Wanyita? Ta rĩu Josephine family is okay tondũ nĩ family yake koguo ĩyo tũngĩona mũtumia nĩ tũramenya Josephine family. Wanyita? Hiram, nĩwe ũmenye channel ĩno kana nĩ ya family kana nĩ yanyu na Isaac. Wanyita? Kĩu nĩ gĩgũteithia andũ kũhota kũmenya atĩrĩrĩ, twaingĩra haha tũrĩkoraga Hiram, na kwĩna possibility ya kuona Isaac. Nĩ tiguo? Tuona Shikũ rĩ, tũgeciria channel ĩno nĩ ya family. Twamwaga tũkambia kũria Shikũ athire kũ? Wanyita? Ĩĩ hau nĩho thĩna ũkagĩra. Twamwaga tũremba gĩkũria Shikũ athire kũ? Tondũ tũĩ channel ĩno nĩ ya kĩ? Nĩ ya family. Na nĩ wanyita Alice? Koguo YouTube ũrĩa wamĩkũrithia, ũguo nĩguo andũ ma expectaga kũmĩonaga o mũthenya. Nĩwanyita? Okay, for example ingĩmĩkĩra Alice and Francis strong family. Strong family. That's okay. That's okay. Yes. Alice and Francis strong, strong family. Yeah, nĩgetha rĩrĩ tũngĩkorwo na Avril nĩ tũramenya hena kiugo family. Tũngĩkorwo na Neri nĩ tũkamenya hena kiugo family. Tũngĩkorwo na Francis tũkamenya hena kiugo family. Nĩũĩ nĩkĩ? Eh, mũndũ ũrĩa created the whole thaa ici ũĩkaine nĩ ũndũ wa Francis. The moment weheria Francis rĩ, andũ marĩkũrĩgie kũ Francis. Nĩguo. Koguo rĩ, no nginya wĩcirie ũtanakũra rĩ, tondũ channel yaku no nini rĩ, ĩtanakũra ĩkũre andũ makĩmenyaga atĩrĩ, ĩno nĩ channel ya Alice na Francis. Wanyita? Ĩĩ. Awithe ti hega. Ĩĩ, I'm the same. Josephine family mũĩ ũkĩina rĩtwa rĩu? Kana ũkuga wĩkĩrwo rĩtwa hasa rĩronekana. Tũirĩtu tũtige, oh, no ningĩ nĩ tũgũkĩmenya nĩ kĩrĩa nĩ family. Eh? Josephine family. Yeah, Josephine family. Wĩtagwo atĩa? Winnie. Winnie. Jose and Winnie family. Jose and Winnie family. Baba wĩciria hau. Marĩtwa macio nĩ maku merĩ, Josephine. Koguo ũmenye akĩgeciria aigĩrĩre ndira cia nde athiĩ agĩe kahiki kangĩ akahikie channel yake ĩgaikara Josephine family tu hatirĩ andũ ĩrakũgweta koguo yake ĩgathiĩ na mbere na gũkũra wanyita mũdiscuss hau nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ kana rĩgũikara ũguo kana rĩgũthiĩ Josephine kana rĩongererwo wini sawa. Ndauga ũguo tondũ rĩ, ta rĩu no ngĩrora andũ ta arĩa mena channels ciao mareita who and who family nĩ macokaga makahingũra ciao individual. Wanyita? Nĩ mahingũraga ciao individual, wakora mũndũ ta Kabigo Jesus ena yake na mũtumia wake ena yake, no marĩ na ĩmwe ĩretwo Josephine family. Size 8 ena yake, DJ Mo ena yake, no mena yao ĩtagwo ĩtaga atĩa yao ya family? There is a name. He ũndũ meĩtaga. Ĩĩ, nĩwanyita he kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo tondũ no wega gũkorwo na gaku na no wega gũkorwo nayo main nĩguo. Ĩĩ, koguo hau mũrore mũno makĩria. Ndĩrona ngĩrwo kamera ndĩrĩ sawa na nĩndĩramenya ũguo. Eh, ngwĩciria nĩ network ya gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Hiram. Kende mũrorere kidogo getha tũ make sure maũndũ mothe me sawa. Eh, just a minute. Good. Ngwĩhoka nĩ gũcoka wega rĩu, najua itarudi sawa. Eh, yes, ona ĩ sawa rĩu. Good. Rĩu nĩ mũratu gũtarĩ na mbura ĩyo ĩkuraga. Wow, nĩ twaiganĩra hau? Reke tũthiĩ kaũndũ-inĩ kangĩ. Rĩu koguo ndĩrona mũkĩheo suggestion gũkũ tondũ ndĩrona arĩa makĩrwo oh, The Murayas. Ya size 8 ĩtagwo The Murayas. Tũrona me The Murayas hena ya DJ Mo na hena ya size 8 kando. Na wanyita? Koguo hau mũrore mũrore mũno nĩguo. Haya, eh none yao makĩrwo mamĩte Jowin, Jowin family. Haya. Eh, Alice and Francis family, then she can open her own later, Alice Muguero Strong. By the way, that's another idea. Yaku no ikare ĩrĩa main Alice whatever, na ũcoke ũhingũre Alice and Francis. Ũguo. Agithĩ ti hega? Very good. Um, kĩrĩa kĩratũma nyende mwĩkĩrĩre mũno YouTube. Ũngĩrora kuma covid yũke andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte YouTube mũno na nĩ ikoretwo ikĩ andũ aingĩ nĩ marigagwo survive-aga atĩa. Ĩĩ. Niĩ YouTube rĩ, eh, YouTube nĩ ndĩhaga na ti hĩndĩ yambia kũndĩha. YouTube yambirie kũndĩha before corona so you can imagine. Eh, ndĩhĩtwo na, na tũrĩhagwo mweri o mweri. In fact rĩu ndĩ hakuhĩ kũrĩhwo, ngarĩhwo mweri 21 o mweri o mweri na YouTube yanandĩha nginya 300,000. Mweri ũmwe. No kĩũria. Nĩwanyita? YouTube yanandĩha 600k monthly. Nĩwanyita? Eh, madam, nĩkĩo wĩ haha ũtware ka mwana kau gagathugume. Ĩĩ. Bado upelekwe na auntie. Ĩĩ. Nĩwanyita? YouTube nĩ ĩrĩ yandĩha ũguo monthly. Niĩ nĩ njũĩ my friend ũrĩhagwo nginya 1.8. Nĩ ona nona. Payslip ya Jalang'o ya mbere anga yarĩ ya 1.8 as well. Andũ ta Diana, andũ ta uh, Eve Mugai, uh, Nicholas Kioko, andũ ta Metha ya Kagoni, andũ ta Wambui wa Mwangi, they are well paid. That one I can testify. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩratũma nyende mwĩkĩrĩre eh, kĩrĩa kĩratũma eh, atĩ bũrũri na kwa nini watu wahutudanganya hamulipangwi we nĩ tũrĩhagwo acio mamũhenagia tũtirĩhagwo nĩ tũrĩhagwo nĩ YouTube. Niĩ personally kuma ndoimire radio-inĩ ndũire ndĩhagwo nĩ YouTube. YouTube yanandĩha wega. Kĩndũ kĩrĩa YouTube kĩngĩtũma ndĩgakũrĩhe no ũkorirwo wĩ mũgũta tondũ YouTube nĩ yendaga mũndũ wĩ kĩo. Nĩwanyita? YouTube nĩ yendaga mũndũ ũrerutanĩria. Na apart from kũrĩhwo nĩ YouTube rĩ, ithuĩ ndũonaga nĩ tũkona kambuni cia mĩgũnda, kambuni icio nĩ itũrĩhaga wega tondũ nĩ tũrakĩona agũri mangĩgũra mĩgũnda. Nĩwanyita? Koguo apart from kũrĩhwo nĩ YouTube, kwĩna chance ingĩ nyingĩ mũno ũngĩhota gũciona through YouTube. Nĩwanyita? Rĩu ũmũthĩ nĩ ngũhũrirwo nĩ thibitarĩ ĩrenda nduĩke advertiser wao thibitarĩ. Koguo rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno me interested kũ work nawe mangĩona atĩrĩ, githĩ ndiaingĩrire nginya movie YouTube. Ũmũthĩ andũ aingĩ me YouTube nĩguo andũ aingĩ matirĩ kũrĩ normal TVs ciĩkuo. Koguo rĩ, for you to be paid by YouTube you must be very active, very active. No nginya ũgĩe na following, no nginya ũgĩe na andũ marerorera content ciaku, no nginya ũgĩe na andũ mara subscribe thĩinĩ. Kĩrĩa andũ mekĩte nĩ kũgũtara magũtarĩte. Ũrahingũrĩra mũndũ YouTube channel agacoka agaikara ndegũruta wĩra kwa barũthi nyamũ ĩno wahingũrĩire ndĩndĩhaga. Atĩrĩrĩ, ĩrakũrĩha na wekĩrie ga video kamwe ũgĩthiĩ toro gakĩrorwo nĩ andũ 100 arabu Ndĩna kĩũria barũthi. Ehe. YouTube Ĩĩ. wakinyia andũ Nyita microphone wega. Oh sorry. Ta rĩu ndĩronire Na menya ũguo nĩguo ndĩmũroraga kana mũranyita microphone wega mũgĩka nyamũ cianyu. Ndĩkorwo ndĩ very keen tondũ he ũndũ Alice ũngĩthiĩ kwaria andũ tũtirakũigua no nĩ wĩtwĩkĩrĩire video tũgũthikĩrĩria. Okay. Ndĩkorwo ndĩ ndona ũguo ndĩmwĩra mũige microphone wega. Ah. Ũguo nĩguo ũrĩkaga nyamũ-inĩ yaku. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũkwĩraga. Koguo ũgakanyita wega na mũno makĩria rĩngĩ ũgekĩra handũ ta haha nĩgetha tũgakũigua wega. Sawa sawa? Ũria kĩũria. Nini ta rĩu ndĩronire yakwa yanjĩra njagĩrĩirwo gũkinyia subscribers 1000 1K. Rĩu wakinya hau 1K hau nĩho rĩu mambagĩrĩria gũkũrĩhĩra. Haya, Kana wambe gũthiaga ũkinyie atĩa? subscribers 1000 na ũkinyie watch time 4000. Ndiga watch time yaku ĩkĩ? Ĩĩ, 1800. Koguo we ũtigĩtie watch time ya ngiri na 2200 nĩgetha ũmonetizerwo channel yaku. Nĩwanyita? Ĩĩ. Rĩu ithuĩ ndũgũkĩona hau nĩ hega. Ĩĩ. Rĩu we ũgĩtigĩtie watch time ya 2200. Aya nĩ tũramamonetizeire. Ĩĩ, na thengiũ kũrĩ mũtumia ũrĩa ũramarĩhĩire. Andũ arĩa mamonetizaga nĩ marĩhagia. Rĩu koguo wakinya ha kũmonetize nĩ tũkaria. Aya nĩ tũramamonetizeire koguo rĩu o me sawa metereire kwambĩrĩria kwamũkĩra mũcara. Wow. Ĩĩ, nĩ pin yao twetereire na mũtikagiĩke rĩu tondũ ndĩna ithandũkũ rĩakwa rĩa marũa. Nĩ ndagiĩka mũno hĩndĩ itũ nĩ ndagiĩkire mũno tondũ tũtiarĩ na ithandũkũ rĩa marũa. Rĩu nĩ ndĩrahingũrire ithandũkũ rĩakwa rĩa marũa gũkũ Ruiru. Koguo rĩu mũndũ angĩbatara kũhũthĩra posta ndĩna ithandũkũ rĩakwa rĩa marũa tondũ hau nĩho pin ĩtũmagwo. He pin ĩgatũmwo ta rĩu ũguo nĩ tũkũma requestera pin ĩrĩa ĩgacoka yũke. Pin ĩyo wekĩra rĩ, rĩu nĩ mambĩtie gũthũkũma. Okay. Ĩĩ, pin ndĩngĩgiria ũthũkũme. Pin ĩgakwo authorized tu kũhota gwĩtĩkĩrio kũrutaga mbia iria. Koguo rĩrĩa ĩgakinya no gwĩkĩrwo ĩgekĩrwo, rĩu no mahote kũruta mbia iria. Okay. Ĩĩ. Okay, na kĩũria Mwĩna account ya bengi by the way? Mũhingũre as soon as possible tondũ tũgĩtia pin no nginya twĩkĩre account ya bengi. Thikũ ici matũmaga bengi direct ti ũrĩa twatũmagĩrwo na Western Union. Bengi ĩnĩ? Ĩhĩ tondũ rĩu rĩ, ndũngiuga ta rĩu atĩ bengi ĩnĩ, ta rĩu ũthiĩ ũkahingũre Ecobank, Bank of Africa, I mean anyway, well, bengi ĩrĩa we mwenyewe wĩ comfortable. Waigua ũkwenda NCBA, waigua Cooperative, ona waigua ũkwenda Bank of Africa, waigua ũkwenda United Bank, World Bank, wenda Equity, wenda Co-op, ciothe no cingĩre. Rĩu niĩ hũthagĩra DTB. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Ĩni. Eh, wĩna kĩũria kĩngĩ? Mũrie ciũria ciothe. Nĩ ndĩramenya mũrabanga ciũria. Mũrie ciũria ciothe. Tondũ I want you guys to be serious. YouTube can pay you well. Hiramu, ũkoima haha nja na gacuru guota riũa. Okay, kĩũria. Ũgĩethaga content ũgekĩra ũgacoka nyũmba toro. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ta rĩu no nyingĩre on air ta ndagĩka 10 kana mendaga Live no wĩingĩre nginya mathaa 10. Oh, yani minimum nĩ no ũkorwo harĩ mathaa marĩa Aca. Ĩĩ, we ingĩra live mathaa marĩa mothe. Bata nĩ ũkorwo na data. Oh. Ĩĩ, ta we ndĩronire nĩ wetĩkĩrio gũthiĩ live. Ĩĩ. Bas, ona Hiramu nĩ ndĩramenya nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ live. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũtagĩtindanagĩra rĩu rĩ. Tũtindanagĩra nĩ ũbatara ũrorerwo tũ nĩ agwo nĩ gũgwĩtĩkĩria rĩu gũthiĩ live mwĩna Isaac harĩa. Yanyita? Niĩ no njikarire thĩ nyonie tondũ rĩu Alice amenyeire kũ? Na ndahingũrĩirwo nĩ Jane. Bas. Tũgĩthiĩ o ũguo ũguo rĩu thiaga ngĩkĩraga kaũndũ kanini kanini. Rĩrĩ ũkena. Ngaingĩra Na mũkũhingũrĩri nake ndatindanagĩra na yake. Ngaingĩra TikTok. Ngaingĩraga TikTok ngaina ngagaikia YouTube. Bas. Ũyũ kwĩ mũndũ warĩ na content agakĩra Hiram. Niĩ ya TikTok nĩyo ndĩnayo. No rĩu TikTok ĩragũteithia na kĩ? YouTube nĩyo ĩgũkũrĩha. Yes. Nĩ rwarĩ nginya Facebook. We ũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno makĩria nĩwe wamĩhũthirie. Nĩ wanyita? No rĩu rĩ, nĩgetha video ĩkorwo na adverts nyingĩ rĩ, mũndũ ndona hata mimi ni at least video iwe from 8 minutes and above. Grace Njeri hau ũroiga ha 8 minutes no ngwĩre gĩtũmi kĩa 8 minutes. Nĩgetha video ũhote kũmĩkĩra advert nyingĩ rĩ, no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩtie ndagĩka 8. Ĩĩ, no ũngĩenda ndĩgakorwo na advert nyingĩ to nginya ĩkinye, no nĩgetha ĩkorwo na advert nyingĩ nĩgetha ĩgũteithie no nginya ĩkinyĩtie ndagĩka 8 na ĩkauna. Wanyita? Ĩĩ, at least 8 minutes gũthiĩ na igũrũ. Kaũndũ kau gakoragwo tu nĩ ũndũ wa ĩhote kwamũkĩra tũ advert tũ twa gũkũ thĩinĩ. Ta rĩu ĩyo ya less than 8 minutes rĩ, nĩ ĩkwamũkĩra advert haha mbere na maybe harĩa mũico ĩkĩrĩkia. No yakĩria ndagĩka 8 rĩ, nĩ ũhetwo rũtha rũu rwa gwĩkĩra tũ advert thĩinĩ. Wanyita? Ĩni. Avril nĩ ũranegena. Wacha kupiga kelele, sawa? Ukiwa na toto. Kamau. Ndũrokire ũratũkora mũthenya ũngĩ haha. Rĩu nĩ ũratũtanga. Rĩu rĩ, ndwanyita. Eh, wona wakinya watch time ya 4,000 na subscribers 1,000 ũmonetize. Wa monetize nĩ ũkwambia kuona adverts. Ndĩhoka cianyu nĩ mũrona adverts. Good. Ciroka rĩu tondũ nĩ mũkwambia kũrĩhwo. Ona no korwo ũngĩrora thimũ yakwa ĩkorwo wĩnayo haha, nĩ wambĩtie kũrĩhwo. Ũngĩrora wega. Advert nĩ ta kĩũgu barũthi. Nĩ wĩingĩraga ũkerwo ka advert gagoka ũkerwo skip. Oh. Ĩĩ ĩyo nĩyo advert. Oh, nĩ ndona. Oh, ta ũrĩa rĩu ũhingũragĩra handũ ka advert gagoka. Ĩĩ. Ũgaga ũkahihinya skip. Ĩĩ. Okay. Wanjikũ, kũrĩ andũ maraigua gathauti ka tokeni. Werwo hihinya 812 kana 811 gakire. Rora ĩ cigana ndĩkae kũhora. Wona nĩ cigũtũigana rĩ, no wambe ũmĩ unplug thitima-inĩ. To wa unplug nĩ ĩgũkira. Fruit tell them to watch Obinaz. He posts with his kids. They can learn from him to make content na familia. Very good. No mũingĩre kũu mũrore arĩa andũ arĩa angĩ ũrĩa mareka nĩ mekũmũteithia mũno makĩria. No anyita. Eh, ira mũrie kĩũria, ũrie kĩũria. Ndĩrenda mũrie ciũria biũ. Nĩ kũ nyamũ yaku. Ũngĩingĩra YouTube studio rĩ, na nyamũ ta ĩno ndũmonetizĩte. Rĩu ĩno nĩ kũrĩra ĩrorĩra. Ũgoka hau. Wanyita? Ũgakiriki hau. Ũkamonetize. Rĩu we nĩ mbeca ũrate. Ũ make sure ciothe ciĩna ka gold, ka dollar sign. Ũgacoka ũga save. Rĩu wekĩra wariganĩrwo nĩ kũmĩ monetize ũkamenya icio nĩ mbeca wate. Ndiamenyire tondũ ndarĩirie. Ndworirie. Nĩndakĩmenyaga. Ehe, ehe. Nĩ wega kũũria iria ciothe ndũmonetizĩte. Gũtirĩ ona ĩmwe. Eh, rĩu we nĩ mbeca ũrate. Ũraita ũkĩonoria. Nĩguo ndĩracibatara. Haya, namba ũndũ ũngĩ mũmenyerere kũhũthĩra nyĩmbo ciene nĩ ũndũ wa copyright. Ĩĩ. Ĩka nyamũ ciaku ũtegũbatara rwĩmbo rwa mũndũ no anga rũrĩa ũkũina. Ĩĩ, wahũthĩra ciene wĩkĩrwo copyright ona ũkwĩkĩte content njega atĩa na ĩkĩrorwo nĩ andũ aingĩ ĩyo ndũngĩrĩhwo. Nĩ twanyita? Gwĩkĩra nyĩmbo ciene atĩa? Na andũ arĩa me indo matarĩ mawĩra, YouTube no ĩhote gũkũrĩha. Ĩĩ, YouTube no ĩkũhe mbeca wega. Nĩ ndĩrona rĩu ciao matimonetizĩte, rĩu mũrate mbeca o mũkiugaga mwĩ wĩra. Kũũ? Nanyita? Ũgoka ũkamonetizĩra haha, nĩwona? Monetization off, ũgekĩra on, ũgacoka ũga save. Wanyita? O ndekĩra ngeka ũguo. Ĩni. Waga gwĩka ũguo rĩ, nĩ kwĩhenia ũgũkorwo ũkĩhenia atĩ nĩ ũrathũkũma. Wanyita? Ũgũkorwo wĩhenetie mũno atĩ nĩ ũrathũkũma. Rĩu ithe ndĩ sawa. Rĩu ndakĩmũmorithia. Kadora side nĩko karĩkwĩraga. Nĩ ndũona? Nĩ gatuĩka active. Nĩko karĩkwĩraga. Ũka gwĩ content ciaku ciothe. Ine ciothe gũtirĩ kĩndũ monetizĩte we. Tarora. Ciuthi gũtirĩ. Nĩwona nĩwona Alice? Gaka ithe gatironeka kahana ũguo. Ka monetizwo karahana green. Oh, gaka gaka. Ĩĩ, Nĩ good. ndĩrendaga gũkũria tondũ nĩ ndĩronete mũndũ ũngĩ. Rĩu ta ciĩke ũguo. Eh, ũmũthĩ ciothe irarĩ ciĩkĩtwo ũguo. Baruthi na utakaa how long ili ulipwe. Tũgĩthiĩ settings rĩ, YouTube makoragwo matingĩkũhe ũtakinyĩtie dora 70. Dora 70 gũthiĩ na igũrũ. No marĩ dora 70 cirĩnjagĩra hau 8,000. Mendaga onao makũhe kĩndũ kĩra make sense. Koguo matingĩkũrĩha ũtakinyĩtie dora 70. Koguo nĩ kwĩrutanĩria gwaku gũgũtũma ũhote kũrĩhwo every 21st day of the month. Nĩwanyita? Koguo rĩ, no nginya wĩrutanĩrie biũ nĩgetha ũhote kũrĩhwo. Koguo ngwĩciria Beth Wanjikũ nĩ wanyita. Wakinyia, the moment wakinyia na mweri ũcio ndũthirĩte, no nginya ũrĩrĩhwo. Tũrĩkagĩria ha gũtarĩrwo mweri ũcio? Mweri thate. Mweri thate nĩguo tũhingaga biacara ya mweri ũcio kĩrĩa tũkarĩhwo mweri ũngĩ mweri 21. Koguo by mweri thate no nginya ũkorwo wonete kĩrĩa ũrenda. Ũpostĩte nyamũ ciaku. Kĩrĩa wona by gĩoka hau nĩ dora cigana by mweri thate kĩu nĩkĩo ũkarĩhwo mweri 21. Twaingĩra mweri ũmwe rĩ twambagĩrĩria mweri mwerũ ũrĩa ũkarĩhwo the other month. Rĩu ĩ, kadora kau karĩũkaga thimũ-inĩ. Wona wa monetizerwo ti thaa ici. Monetizerwo. Ĩĩ, koguo no nginya wambe ũkinye watch time ya 4,000 na 1000 subscribers. Sawa sawa? Ĩĩ. Karĩkũ? From tell Hiram to sing and show us to raise. Oh, Hiram nderwo ũine na wonie andũ kũrĩithia ngũkũ. Ũyũ nĩ mũrĩithia wa ngũkũ by the way. Na ĩkorwo no na tũcui no ũmũtũmĩre. Na ndarĩ nyinũke na njũgũ ona nĩ ũtukire no nyinũkire nayo mũthenya ũngĩ. Niĩ ndĩkarugaga ta kũrahĩa ndĩranyita YouTube as long as utakuwa focused na bidii. Koguo YouTube wona werutanĩria we wĩ sawa. Hira mũria kĩũria na kwa hivyo nĩ watigwo gatanga nĩ gekũrehe inegene. Ira muno nona ena subscribers aingĩ. Ena subscribers igana? 855. Hey, 855. Rĩu rĩ nake rĩu tũkũ watch time nĩyo ĩna bata mũno makĩria. Twambe tũrore watch time yake. Eh, Hiram nĩ ithako wĩ narĩo. Ena watch time cigana? Tiga, tũrore. Ũguo ndigwĩciria ĩno no ĩrorekere haha no tũroreire kompiuta-inĩ. Kompiuta-inĩ no ĩhote kũnyonia watch time yake. Eh, Ngĩona te mũndũ ahihinyaga hau ikeruta. aca icio nĩ views. Eh, icio nĩ views. Eh, ici nĩ views. Ndĩciona ciaku nĩ views. Ciakwa nĩ views. Nĩ views to watch time nĩ ngũkũrorera watch time. Watch time no ũhotire kũmĩona rĩrĩ via computer. Ĩĩ. Kenya nĩguo nĩ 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 ũmwe wa mabũrũri marĩa mararĩhwo mũno mena andũ aingĩ mararĩhwo thĩinĩ wa Africa. Kenya. O rĩu watch time no ũcionire through kĩrĩa ĩ. Ĩĩ. Ĩno nĩ YouTube studio nĩ yake. YouTube studio rĩ nĩ ĩgũteithagia kũhota kũ monetize. No noguo ndĩramwĩkĩra. Tũtirekĩra YouTube studio-inĩ. Hau no harahota gwĩkĩra na no ũhote kũ edit video yaku hau YouTube studio. Ũkũ edit atĩa? No ũhote kũ editĩra title, no ũhote gwĩkĩra thumbnail rehe. We. Ĩno nĩ YouTube studio. Let's assume agũka content. Tũtue ũrenda gũcenjia title ya nyamũ wekĩrĩte. Ũmĩrenew rĩngĩ. Oh, watch, nona watch time yake ĩ 1.5. Ona nĩ yoka. Ta rora yaku. Ona gũtuĩka ĩno nĩ yaku. Channel analytics views on 37. Ĩno ya Hiram ĩ. Hira wĩna data kweli? Nĩ nacio. Eh, shaka wĩna data mũndũ wa Ngai. Nĩkĩo basi ndio. We nani? Wa Avril? Tutakosana. Wacheni kucheza Avril. Haya, rĩu ngwĩciria na, na by the way no ũhote no ũhote nginya kũ edit rĩrĩ no ũhote kũ edit kĩndũ nginya na computer ta rĩu nyamũ ici twĩkaga kũrehe handũ hanegenirwo wĩna laptop no nguonie kũhota kũ edit kanyamũ gwa karirio gatagatĩ-inĩ ũtendaga ũkeherie wanyita tũ no mũkorwo na live stream nene hoke mũndũ anegene na ndũkwendaga andũ andũ mone hau warĩkia rĩ nĩ kũhete nĩ no ũhote gũcoka YouTube studio-inĩ na weherie ga segment kau biũ. Ĩĩ. Rĩu ta rĩu haha watch time haha barũthi tangĩkĩona. Mũko nĩ YouTube studio? Niĩ ndirĩ na ĩyo. Download YouTube studio. Ĩĩ. Nĩngũ Download. Furuthi utafungua aje? Kufungua ni rahisi, kuja inbox. Eh, uka inbox nigetha nĩngũgũtarĩria kũhingũra. Kũhingũra bata nĩ ũkorwo wa mbere wĩna Gmail account. Ĩĩ, no nginya ũkorwo na Gmail account. Ĩĩ. Good. Hena mũndũ wĩna kĩũria kĩngĩ? Hira mũno ũrĩa wĩna kĩrĩa nyingĩ. Hira mũgatha ithako. Angĩrĩ kũndũ kũraihu mũno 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 mũno. Tigĩtie anga igana rĩa kĩndũ kinye mirioni ĩmwe. Gĩtiguo barũthi? Ena Nĩ mirioni Ngiri ĩmwe. ĩmwe. 1,000 sorry. Ndũgire. In Jesus name. Eh. Ũkũhingia ũguo. Tigĩtie hanini ũkinyie 1,000. Rĩu rĩ hena mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria nĩkĩ Joseph Mũtorori ũcio? Mwena ciũria? The moment barũthi mũndũ Ndũria kĩũria. ekĩraga Ndũrĩ na ta kĩũria? mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe mũndũ no ekĩre ta tuge ta tũnyamũ tũtatũ ta tũguo kana twĩrĩ. Eh, he kĩndũ kĩmwe YouTube ma discourageaga angĩkorwo ũngĩkĩra kanyamũ kamwe nĩ gegũgũteithia gũkĩra tũnyamũ tũingĩ rĩ ĩkĩra kamwe ũngĩona tũtatũ nĩ tũkũ tũtigũkũingatĩra following Avril na twana tũu tũngĩ kwa nini mnapiga makelele shiko eh ma yani maranegena wĩ hau Kau kanini. Nini? rĩu rĩ tuma kũ Tuma rĩrĩ. Gwĩkĩra tu. Haya, YouTube moigaga atĩrĩrĩ, ũngĩmenya gwĩkĩra video ya ndagĩka 20 na video ũngĩkĩria ndagĩka 3 no tũngĩnyitire ũrĩa ũroiga, tiga gwĩkĩra ndagĩka 20, twĩkĩre ya ndagĩka 3 handũ ha ũtinde ũgĩcokera. No angĩkorwo ĩno ya ndagĩka 20 nĩ ĩkũhota gũtũkinyĩria riboti wega gũkĩra ĩno ya ndagĩka 3 rĩ, twĩkĩre ĩrĩa ya ndagĩka 20. Number 2, handũ ha gwĩkĩra content nyingĩ in a day citarakũhe mileage, ambĩrĩria na ga content kamwe. Gũthiĩ ũguo o andũ nĩo megũkwĩra, megũthiĩ makwĩrĩte atĩ na thikũ ici nĩ ũratũima content mũno nĩguo content ciaku i njega. Hau nĩho ũmenyaga, "Ah, nĩ nguongerera kangĩ." Ũguo ndũkamabindi na indo nyingĩ matarerorera. Ĩĩ. Okay, YouTube nĩ ĩrĩ discipline yacio yayo? Nĩ ĩrĩ mawatho maingĩ mũno. One, ndũgekĩre content yene. Number two, ndũgekĩre rwĩmbo rwene. Number three, ndũgekĩre maũndũ ma ũrathoni. Number four, ndũgekĩre maũndũ marahutia ciana mũno, ciana nini. Akorwo nĩ ũgwĩkĩra, ũ disable comments. Ĩ he kanyamũ karĩa ndĩrakuonirie kaugaga not for kana made for kids. Wanyita kanyamũ kau ũrore mũno, no gatũme nginya wage kũmonetizĩrwo. Wanyita? Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, YouTube ndĩendaga maũndũ ma haro. Ta rĩu he ndaheirwo community guideline strike, nayo nĩ njũru. Ũngĩheo igĩrĩ, channel na yaku nĩ yahingwo. Njĩkĩrĩte kanyamũ ka hĩndĩ ĩyo ndagĩra takataka ciothe, njĩkĩrĩte kanyamũ ka hĩndĩ ya Babu Owino arathire DJ Evolve. Wona konanagia direct. Rĩu YouTube matiendaga maũndũ ta macio. Ĩkĩra clean content na nĩ gũgũteithia kwendia. Ĩĩ. Alice, ndĩrona wĩ interested mũno na YouTube. Aya angĩ matiroria ciũria na nĩo guru, nĩo matũire kuo. Aya nginya nĩ mamonetizĩirwo. Jose, nĩkĩ ũkirire ũguo? Ndĩrona maũndũ maingĩ mau aroni nĩ Okay, rwĩmbo rũu, rwĩmbo rwene nĩ ta tuge okorwo nĩ ta nyine rwĩmbo rwene njĩkĩre hau? Aca, wĩinĩte na kanua nĩ sawa. No wĩkĩrĩte rũrĩa main atĩ hauma na radio rwa capture rĩ, copyright nĩ ĩkũ detect. Ĩĩ. Sawa sawa. Hena kĩũria kĩngĩ? Mũĩ tũgũkĩte kwarĩrĩria maũndũ ma YouTube nĩgetha Menye atĩrĩrĩ, rĩu ta nyamũ ici rĩ, aya, no irũngĩmenyeka. He mũndũ oiga atĩ, "Baruthi, advise them kama kuna time poa ya kupost." Ndikuga kana nĩ kũrĩ ihinda rĩega rĩa gũpost, no niĩ nĩ discourageaga mũndũ ũrapost kuma thaa 4 cia ũtukũ kwambata na kũu igũrũ. Mũno mũno mathaa marĩa mega ma gũpost nĩ kuma gĩthaa gĩa thaa 5 cia rũcinĩ kwambata ũguo. Kũrĩ angĩ maprefer thaa 9, angĩ magaprefer thaa 2 cia ũtukũ. Koguo thaa 5, thaa 9, thaa 3 cia ũtukũ, macio nĩ mathaa, thaa 2 cia ũtukũ, macio nĩ mathaa mega ma gũpost kĩndũ. Okay, ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, nĩ ndaka atĩ nĩ ndarekondi kaũndũ mũthenya, no njage gwekĩra mũthenya, ndĩgekĩre ũtukũ? Ĩĩ, no ũkarekondi wĩ uge ũgekĩra ũtukũ. Na rĩu nĩ ngũkuonia hau rĩrĩ, hakũrekondi nĩ rĩ. Ngũkuonia kũrĩ schedule. No ũgekĩre tũkonage hau, no tũtirakerorera nginya thaa 2 cirĩkinya. Kau no gateithagia mũndũ kuonia andũ kĩrĩa ũrĩmarehera thaa 2 mageterera. Ta ũrĩa he hĩndĩ andũ manyonaga twĩ live Wĩ gũkũ, ngona handĩkĩtwo no makona he premiere. hĩndĩ he kĩndũ gĩakwa kĩra premiere, makariuka barũthi nacio 2 at the same time. Kau ĩyo nĩ gũschedule ngoragwo schedule-ĩte. Nĩ nyamũ njĩke na ĩkarĩka na ĩka upload, tũkameri schedule ĩrĩa ĩrani thaa cigana ũna. Sawa. Wanyita? Sawa. Ĩ nyamũ ĩno ĩkoragwo yugaga ĩronania mwĩ live no mũtirĩ live. Ah, kwĩ nyamũ ingĩonania mwĩ live na mũtirĩ live? Ya, kwĩna nyamũ ndĩtagwo ndũ. Nĩ premiere ya barũthi. Gakoragwo keyandĩkĩte. Premiere ĩyo ũguo. Ĩyo rĩ ĩtagwo premiere, nĩyo tũraria ũhoro wayo yako. Nĩwona rĩu we ndũrĩ gũkũ. Aca, We ndũrĩ nĩ rĩrĩ. gũkũ. Arauga atĩ arehoka ciũria iria tũroria na ndarĩ gũkũ. Ĩyo nĩyo tũreta ya gũ-premiere, nĩyo ũrĩ-schedule. Ta rĩu no wĩke ka video mũthenya, ũka upload, no no nginya ũkorwo wĩ very careful gatikarani. Wa upload rĩ, ũgekĩre okay, okay, let me give you an example. Ngũhe example ĩronekana ndika ndĩna thimũ ĩngĩ haha. Let me give you a good example. Ũgũka haha, ĩti wega, wĩkĩre ka video. Okay, ndũgĩkagĩrĩra haha, kenjakie data. Haya, atĩ Chebukati akoiga atĩa kau? Haya, ũgũka haha. Nĩkĩ anĩteire kĩrĩa? think no ndĩmuoneire laptop tondũ ĩrĩa ingĩrahũthĩra ingĩhũthĩra rĩ nĩyo tũrahũthĩra nayo but ũgũka haha upload nĩguo Yeah. woka haha kũ upload rĩ tũtue nĩ ĩno twĩ haha na Alfred Ĩĩ, tiguo ĩĩ. ũke uge next uga next rĩ haha wambe ũmĩkĩre private wanyita Ĩĩ. wambe ũmĩkĩre private but instead nĩgetha wekĩra public ĩgũthiĩ koguo rĩ ĩno nĩyo ndĩrenda tũhũthĩre ĩtagwo schedule but before then no ũke wambe ũmĩgũtha private nĩgetha wambe wĩkĩre title ũthiĩ ta ũrame upload wanyita warĩkia ndũgũka haha thĩ uge upload no no na ĩ private koguo nyamũ ĩyo ndĩngĩthiĩ live wanyita warĩkia gwĩka ũguo rĩ yarĩkia kũ upload rĩ nĩ studio nĩ ũkũmĩonera kuo nĩ ũgũka kwa YouTube studio na nĩ ũkũbĩtio ĩno ĩra upload ũguo ũgũka hau ũme click ũcoke ũke haha wanyita ũke rĩu haha gwĩkĩrĩte private ũhihinye ũmĩkĩre schedule na nĩ matirarora ũke rĩu haha schedule rĩu schedule rĩ uge ũrenda ĩrani mweri cigana mũthenya Tuesday 18th uge ndĩrenda ĩrani rũciũ mweri 19 Ĩĩ. uge okay ĩrani thaa cigana uge ndĩrenda ĩrani thaa igĩrĩ cia ũtukũ 20 uge okay wauga okay rĩ woka wa save rĩ rĩu rĩrĩa rĩrĩkia kũ upload rĩ ndĩngĩthiĩ live ĩkuga nĩ Oh. scheduled ĩkarani rũciũ thaa igĩrĩ cia ũtukũ wanyita Ndanyita. very good Yeah. hena kĩũria kĩngĩ hena mũndũ wĩna kĩũria kĩngĩ Wake. Nĩ ũndũ. Okay. Ũhoro wa studio nĩ vi aya nĩ ũrona ũrauga aya makuoche iria Arĩa mawochete rĩ. rĩu acio akũ kũrĩa kũrĩkũheaga kĩrĩa rĩ nĩ gũkũ baruthi arauga gũkũ igũrũ kwa watch watch time na kĩrĩa na viewers na subscribers ĩtiguo baruthi Eh? acio tuma haha Nĩ gũkũ ũrauga. ta mĩcokie nomo biũ ta ruta biũ Nĩ yuma gũkũ. Tũkĩreke tũgĩcoke kiuma. Nĩ hakiuma biũ. It's Nimo inbox namba ĩno ĩno wĩna viewers It's Nimo inbox namba ĩyo Viewers. ũtũme ndũmĩrĩri ĩyo yaku hau mũndũ gwĩtwo It's 137, Nimo namba ĩyo ndakũhe hau watch time ũngĩmĩ click 1.2 nĩ ĩkũhota gwĩka ũrĩa wa subscribers Sawa sawa, rĩ, It's Nimo. aya. Rĩu haha nĩho ũrĩroraga haha na haha na haha kana nĩ kana nĩ atĩa baruthi ndamwĩra atĩrĩrĩ haha nĩho arĩroraga ha viewers na haha watch time Ona ndikwenda arorage watch time na thimũ nĩ kũmũhenia maita maingĩ computer nĩyo ĩtangĩmũhenia Ĩ, computer nĩ ĩkũheaga accurate Ĩ, computer nĩ very accurate tondũ ũngĩnjĩra na views 137 video icio ciothe ona nĩ gũkũhenia Ya mbere ndĩna 5.5. That is it no nĩ gũkũhenia koguo ĩno no yage gũkorwo ĩ accurate in terms of gũkũhe kĩrĩa tondũ ndĩrarehe rĩrĩ ka option ga kũ monetize kau nĩko yagĩrĩirwo nĩ kũmũhe exact sawa sawa ĩni koguo ndingĩ prefer ahũthĩre hau hau nĩ hekũmũhenia Rĩu ngũthiĩ ngũthiĩ ta rĩu ta cyber-inĩ ũguo. ona ũngĩnjĩra ngũrorere ngũgĩkũrorera no no ũthiĩ cyber-inĩ nawe ũcoke ndũkariganĩrwo nĩ kũroga out ĩ nginya ũgĩe ka laptop gaku ĩ actually nĩ mũgũbatara mũthiĩ mũgũrĩte tũ laptop andũ a Ngai ta rĩu ĩyo ya Neli no ndĩmĩkĩre that is it igue yani wĩna laptop rĩu ĩyo nĩyo ĩngĩhota gũgũteithia maũndũ nona nginya laptop kũ monetize akĩrĩ ihenya mũno makĩria gũkĩra thimũ Eh, Kamau na rĩu ũkire ki laptop rĩ ngũcithie hingũre kwa YouTube kana mũndũ ekaga ũkũhingũra Gmail ũcoke ũthiĩ ũhingũre wambe ũ sign in Gmail ũcoke ũthiĩ ũthiĩ rĩu ha YouTube o ũrĩa ũhingũraga YouTube of course haha hatikĩrĩ na app Ĩĩ. ũguo ũga type YouTube yoka ĩkwĩre sign in wĩkĩre nyamũ ciaku cia Gmail nĩ ĩkũhingũka Oh, Ĩĩ. sawa yes hena ũndũ ũngĩ rĩu Ngai nĩ ekũmũiguĩra tha we ũkĩrĩ na laptop ya Neli mũhoe Ngai mũno mũgĩe na laptop mũhoe Ngai mũno mũgĩe na laptop nĩ ĩkũmũteithia kũhota kũ upload content na kũ reschedule nona kũ reschedule na laptop Ĩĩ. it's much easier ĩĩ nĩyo easier mũno makĩria Kũrĩa kũrĩremaga nĩ tũrĩũragia. Ĩĩ mwaremererwo mũkoria nĩguo. Ĩĩ eh Ann Wambui, ĩĩ niĩ no hoe mũndũ akorwo na laptop. Ĩĩ ĩĩ nĩ mwageithio nĩ Kĩoi, nĩ producer wa kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ TV. Steve nĩ twageithĩka. Na nĩ mũĩ YouTube onake mũno. Aya. Ngwĩciria maũndũ macio mothe ndĩramũthomithia haha nĩ amoĩ. Arauga the whole of Barũthi's family together. Twĩ hamwe. Ĩĩ, nĩwona knowledge ĩyo Steve. ndĩramũhe. Ĩĩ. Steve nĩoĩ andũ andũ ta Eve Mũngai nĩ arutwo ake. Oh. Ĩĩ, nĩ andũ athomithĩtie haha NIBS. Okay. Marathondeka mbeca nyingĩ gũkĩra tondũ Steve ndũĩ rĩu nona ũrĩa mwarimũ athomithagia mwana, mwana agathiĩ akaingĩra agagũkuaga na ndege. Nĩguo. Rĩu Steve rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrona nake ehĩkĩte mũno na YouTube, no okĩte mũno. Nĩegũka. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ico geithĩke mũno makĩria, nake ndĩrona eyũmĩtie na YouTube okĩte gũka. Njũrie atĩrĩrĩ barũthi, Ĩĩ. nĩgetha hakinye harĩa mũndũ arahota kũ, arakinywo atĩ kĩ, kiwango kĩrĩa kĩa kũani atĩ nĩ araani mbeca rĩ, kana akĩ, u, njuge njũrie haha wakinyia subscribers 1000 rĩ, gũthiaga atĩa na hau mbere kabere bere? Wakinyia 1000 subscribers rĩ, na watch time ya 4000, no nginya ũkinyie watch time ya 4000. Hau niho ũramba kũmonetizerwo. No nginya ũnotizwo na email. Ndakũrora laptop, woka ngũrore laptop-inĩ, nĩgetha tũmere rĩrĩa ũgakinya magakwĩra na email. Koguo ũrĩroraga o email, nĩ magakwĩra wakinya, makwĩra rĩu you are ready for monetization. Nginya thimũ-inĩ nĩ matũmaga. Ĩthĩ ndĩ email, gũtirĩ na Gmail Ĩĩ, thimũ-inĩ. ndĩ nayo. Harĩa tũga click magakũ notify email-inĩ atĩ nĩ wa you are due for monetization, kana wakinya ihinda rĩa kũ monetize, nĩ magagũtũmĩra message. Hĩndĩ ĩyo ũkona ũguo no thimũ ũkahũra nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Nĩguo, Ĩĩ. nĩguo. Okay. Kuma hau nĩ wambĩrĩrie kwamũkĩra mbeca. Ngai akinyanĩrie. Na mbeca icio ciĩ cama, ndatũmĩirwo rĩa mbere kũrĩhwo ndarĩhirwo ngiri 33. Reke ngwĩre harĩa ndaikarire ndathi ndaciruta TRM. Ndarigwo ngũrĩa nyama ĩ. Ndona tarĩte kũheo ndaheo. Ndietĩkirie, ndona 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 andũ othe ta maramenya he mbeca ndaruta. Tondũ ndaharĩte. Anyita. Rĩu koguo rĩ, ciĩ cama, no nĩ irĩ mĩnoga hanini. Nĩ irĩ mĩnoga. Na ti mĩnoga mĩritũ tondũ Hiram rĩ, no ume haha nja na Isaac, mũrĩe story woe ga video wĩkĩre, uge Isaac no arathiĩ na mbere wega. I mean, tũũndũ tũhũthũ. Ũgũre maguta ma massage ũkamwĩka massage, ũkoya how to be a good caregiver. Nĩwona? Content wĩnayo. Yes. Mũganjoka harĩa na cikũ mũkarĩa story ũkamũria ciũria. Kamwa kĩu nĩ wagũa, ona kĩu ndũnanyita. Ũgagekĩra, tũkona, tũgatheka, tũgake, tũga comment, ũkona views. Ũkarĩhwo. Yes. Nĩguo. Na ta rĩu nĩ tũngĩkaga na Avril nĩ kũrĩ thĩna? Yeah. Rĩmwe tondũ nĩ twĩkaga na Avril. Hatirĩ thĩna. Nĩ harĩ thĩna? Hapana. As long as ndikaingĩrie kĩrĩa nyamũ-inĩ cia ciana. That is it. He mũndũ ũrĩ bũrũri ni lazima upost video ndio uone jina ya YouTube yako online. Ta rĩu rĩ, no noti kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũgũ search tondũ wĩkĩrĩte video nyingĩ agakwaga no wĩ YouTube. Koguo no nginya wĩkĩre video nyingĩ nĩgetha andũ mambe, nĩgetha andũ mambie gũgũ search na gũgũ view. The more maragũ view, the more andũ aingĩ magũ search marĩkuonaga YouTube. Wanyita? Ta rĩu no ũhingũre YouTube ũmũthĩ, ndera andũ mame search matiramĩona. Nĩ ma matikũmĩona. No nginya wĩkĩre video andũ mambĩrĩrie kwĩrorera, ya search mũno nĩ yambagia kumĩra harĩa. Ta rĩu, for example, barũthi, ta rĩu ũguo ũyũ yakwa ĩ ya Race Strong Woman rĩ, ingĩenda gũcenjia title ĩno rĩ. No ũcenjie, nĩ gũkuonia ha gũcenjeria. YouTube studio, no kwa mũndũ acenjagĩria. He mũndũ ũrĩ bũrũri unaweza ingia live with less than 1K. Wĩna subscribers igana? Ndĩna subscribers. We toto. Thaa ici subscribers nĩ 130. Na ndĩragũtigĩte na 70. Ĩrandigĩte O gũkũgwetera ũguo tũragwetire hwaĩ andũ mangĩana mara subscribe. Ona ũmũthĩ tũgũkĩmera. Amen. Rĩu rĩ, nĩwona Alice ona ena subscriber 78 nĩ arahotaga gũthiĩ live. Koguo to nginya ũkinye subscribers 1000 nĩgetha ũthiĩ live. To nginya. Tondũ ndonire nĩ maheire nĩ ma ndonire manjĩra he ũndũ ndathire tu ngĩhihinya haha go live makĩnjĩra hau rĩrĩa manjĩrire thiĩ ngĩkaga ngĩcoka ngĩrwo njeterere 24 hours. Good, ĩni, nĩguo Na harĩa gwĩkagwo. 24 ĩgũkinyĩra hours, No gũgwĩtĩkĩria hau nĩho megũgwĩtĩkĩria. no ngwĩtĩkĩrio gũthiĩ. Thank you. Koguo hira mũthiĩ hau ha go live, wĩke ũguo megũkwĩra within 24 hours nĩ ũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ live. Haya, andũ aingĩ me kĩrathi nĩ ndĩrona. Mtoto wa 13 years anaweza ingia kwa YouTube. Kanjuguci gatikinyĩtie mĩaka nginya ĩnana karĩa getagwo Tugi na nĩ kanjindĩte nĩ kanjindĩte subscribers. Tugi kaigana ta gaka getagwo Tugi kaheirwo silver plate itarĩ ndakuhĩrĩria kũmĩona. Haiya, eh. Kana na karĩa kire tũnyamũ twa wanda no andũ nĩ marerorera. Na andũ no mararora. Ĩĩ. We toto uma kanegenire gaka ĩ. Imagine Hiram ako 856 subscribers. Woi. Si 332 watching tuinue Hiram Isaac TV yake afikisha 1000 subscribers. Very good. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Happy Soul. Hiram kũrĩa YouTube aretwo Hiram Isaac TV. No mũingĩre mũ subscribe. Alice aretwo Alice Muguero Strong Woman. Ingĩra kuo mũcarie ũ subscribe. Inyuĩ mũretwo Jose Kim Family. Aya nĩ ndĩmapromotĩte mũno. Ndokire mwĩna subscribers anga 700 ma kĩ? Matiakinyĩte nginya 700. Thaa ici mwĩ kĩ? Thaa ici mwĩ kĩ? He. Bas. Ĩĩ. Faruthi, how much is a laptop? Maybe Laptop mũkomende. ĩrĩnjagĩra kuma ngiri 15 nginya ngiri 27 laptop njega ĩngĩhũthĩka na YouTube. Ĩĩ. Kuma ngiri 15 nginya ngiri 27 laptop ĩna mũtwe mwega. Ĩĩ. Wow. Rĩu koguo rĩ problem Hiram huwa haweki content wanyitũkio ndwĩkĩraga content tiga gũtinda ũkĩrorera ciene ũkiugaga tuned na nĩ ma atĩ rĩu he mathiko ndonire ndiga nĩ mathiko ma Pastor God kũrĩ bĩgue nĩ ndakuona kũu ũkĩrorera ũkauga tuned no we ndũrekĩra content. Wow, rĩu rĩ nũ ũngĩ ũrenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ YouTube? Ndĩ haha ndĩraheana tips ici for free. Thiri ĩngĩ ya YouTube, rĩu mũthikĩrĩrie thiri cia YouTube, no nginya wĩkĩre title very catchy. Ma no woe video kega ũcoke wĩkĩre gĩtaito kĩremwo nĩ kwendia ga video kau. Wĩkĩre title very catchy. Ĩĩ. Thumbnail very catchy. Thumbnail nĩ gabica gaka mũndũ onaga igũrũ atanahingũra. Ithe ndirakuonia gũgekĩra. Oh, ĩĩ. Ĩni. Not for kids. Not made for Ĩĩ laptop ĩna mũtwe mwega. Wow, Faruthi na Facebook hulipa. Facebook nĩ nĩ ĩrĩ na tũũndũ tũu. Wewe toto, ah ciku nĩ mũranegena rĩu biũ. Facebook rĩ, kũrĩ mabũrũri mararĩhwo. Kenya ndigwĩciria nĩ yambĩtie kũrĩha. Kanyamũ karĩa ĩrehete nĩ kangĩ karera mũndũ atĩrĩrĩ, andũ no makũndonĩtĩre ciringi 100, ciringi tũ stars. Ngwĩciria nĩ wonete Facebook ciĩna tũ stars. No ndigwĩciria Kenya nĩ irambia nĩ irambia kũrĩha Facebook, no kũrĩ mabũrũri mararĩha. Bũrũri ta America nĩ mararĩha. Facebook? Ĩĩ. Haiya. Ĩĩ, kũrĩ andũ mekĩraga videos na makarĩhwo Facebook. Koguo Kenya ndĩrĩhaga. Kenya ndĩrakinya ha kũrĩhwo. Ndirĩ ndĩrona mũndũ ũrarĩhwo nĩ Facebook ĩkĩra video Na nĩguo Kenya. mũkoragwo na kĩrĩa aingĩ ma. Ta rĩu niĩ ndĩna followers 350,000 ndorete gũkinya 350 actually by rũciũ nĩgakorwo nginyĩtie 350K followers. YouTube ndorete 200,000. Andũ. Ĩĩ. Mani follow page yakwa. 200,000. Haya, rĩu gĩthikĩrĩrie Faruthi, after mtu kumaliza live stream, mbona huwa inasema private? Rĩu thikĩrĩria, ũgathiĩ YouTube studio ũkamĩeheria private ũgekĩra public. Sawa? Ĩĩ. Wathiĩ YouTube studio nĩ ũkuona hau ĩkĩrĩte private ũkamĩeheria ũgekĩra public. He mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria? Rĩu ndĩrona aya maroria ciũria nyingĩ kũmũkĩra na nĩ inyuĩ njũkire gũteithia. Rĩu no rĩu rĩ. Ĩĩ. Tarehe rĩu nduĩke serious. Nĩma nĩ maroria ciũria nyingĩ gũtũkĩra. Ĩĩ. Rĩu nĩ harĩa tũrarigagwo atĩ rĩu rĩngĩ ta rĩu niĩ hakwa njuge ndige kuga tũrarigagwo. Niĩ hakwa ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ, hau ũrĩa ĩthiaga rĩu ngakiuga rĩu mũndũ ũrĩa ũkĩmenyaga ũhoro wĩgiĩ YouTube channel rĩ, the more ũrĩa ũrathiĩ wĩkĩrĩte videos rĩ, kana ũrĩa video ĩrĩa wekĩra rĩ, ona ũngĩkĩra ĩngĩ thutha wa wiki rĩ, no ĩgũthiĩ ona mbere. Ĩĩ no he ũndũ ũmwe ngũkwĩra, YouTube nĩ wega gũkorwo wĩ very active kidogo nĩgetha ĩhote gũgũteithia. Ndũkae gũtuĩkagĩra video mwa mũthĩ ũyũ ĩngĩ ũgekĩra next week. Nĩ kwaga taste. Ĩĩ, twĩkĩrĩre video na ũngĩhota daily na ĩna headline njega, wanyita title ĩna bata mũno makĩria, ĩyo nĩ gũgũteithia kũhota gũthiĩ kũndũ kũraihu. Andũ aingĩ nĩ mekũhota kũmĩona. Nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu he video ĩmwe, he mũndũ ũmwe wekĩrĩte video YouTube agekĩra thumbnail makuĩte ithandũkũ kũndũ mũtitũ-inĩ, gĩthandũkũ atĩ mathe atĩ mũndũ ũrĩa mũtwarire bubuka akiwa Sijui mtu alifufuka siku ya mazishi or something. No waingĩra ndũrakora kĩndũ ta kĩu, no ĩna mirioni 7 views. Nĩkĩ? Tondũ atũwinĩra ha title na thumbnail wekĩra andũ makuĩte ithandũkũ. Ũiguĩte mũndũ wabubuka e mũkuĩ rĩ, ithuĩ ndũkwĩrorera. Koguo wanyitwo nĩ title na wanyitwo nĩ thumbnail. Ũrore indo icio igĩrĩ mũno. Video ĩyo no ngĩmĩrora YouTube ĩrĩ oho. Maiti aliyefufuka. Na magekĩra gĩthandũkũ kĩnene mũno gĩkuĩtwo. Ndamĩroreire nĩ ũndũ wa gĩthandũkũ kĩu na title, no gũtirĩ mũndũ ũbubukaga hau. He kaũndũ Na ĩrĩ thaa ici ĩrorete mirioni 10 views. Na rĩu njũria rĩ, thumbnail ĩyo mũndũ amĩoyagĩra kũ, YouTube kana YouTube Studio? Thumbnail wĩkagĩrĩra YouTube Studio. No noguo twathiĩ live haha, kabica kau ndĩmũhũrire ngĩthiĩ YouTube Studio na ndekĩra. Ona ti YouTube Studio, ngĩingĩra live rĩ, setup yakwa kĩrĩho ndĩraka uploadĩra. Ĩni. Hata ũgĩthoma maingĩ. No ũngĩkorwo ndũna upload on time rĩ, warĩkia stream rĩ, wathiĩ YouTube Studio nĩ ũkũhota gũka uploadĩra ho. Ĩĩ. Okay. Fruthi, tell me how I can upload a video lakini ikue ina stream live, not premiere. It is easy. No wĩkire ũguo via laptop. Ĩĩ no wĩkire ũguo na laptop. No ũhote kuoya video ya ira handũ ha kũmĩ premiere rĩ, ndĩmĩikie live ĩmwe kwa ĩmwe. Andũ mecirie ndĩ live no ndirĩ live, no nĩ video ndoete last week. Haha ndoka kũmĩcetera software iria tũhũthagĩra rĩ, laptop-inĩ rĩ, no ũhote kũmĩikia live. Ndĩga premiere no ĩthiĩ ĩ live, no we ndũrĩ live wĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Ĩyo nĩyo ngũragia. Oh, nĩkĩ ũrĩa ngũthana paraphrase wega. Nĩ wona mũndũ e live, no mũndũ ũcio rĩngĩ mwĩ nake Ndarĩ live, no ndarĩ live. Ĩcetagĩrwo studio na laptop. Ĩĩ. Bũrũri watu hulipwa na views ama ũrĩhagĩrwo nĩ indo cigana ũna. Kenya rĩ, tũtirĩ tũrahota kũrĩhwo wega na downloads tondũ andũ aingĩ Kenya mati downloadaga mũno. Koguo gũkũ tũrarĩhwo na adverts, views na subscribers. Twa advert tũtũ ngwĩrire twa gũ skip. Nĩkĩo wona mũndũ agĩkwa ndũga skip advert ĩyo nĩyo ĩramũrĩha. Advert icio na views na subscribers. Sawa sawa. Na mũno mũno adverts na views. Sawa sawa. YouTube Studio nĩ app. Koguo nĩ wega YouTube Studio nĩ ĩgũteithagia gwĩka tũmaũndũ tũingĩ YouTube, kũ edit na kĩ. Koguo nĩ wega ũ download YouTube Studio ũkorwo nayo thimũ-inĩ. Yakwa ĩna ndiri. Eh? Ĩna ndiri. Ndiri yake? Restart thimũ no ũramĩhe commands nyingĩ. Fruthi, na hii naonaga kama like when you did Pastor Joshua mlikuwa wengi. How do people do that? Naonanga wengine wako US but wana stream live kitu iko Kenya na wengine. Nĩ tũhotaga kũgucia stream na laptop. Ta rĩu no ngucie stream ĩye kĩrĩa Citizen maraiya TV-inĩ kuma YouTube-inĩ yao, wonage nĩyo ndĩraiya ũkarigwo kũrathiĩ atĩa. Ĩĩ nĩ nyonaga tũnyamũ Maita maingĩ nĩ twĩkaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna event ĩrahutia bũrũri, nĩ tũgucagia stream ngamĩonania gwakwa, ũkona ũrĩa ũngĩ nĩyo aronania, ũkarigwo barũthi athire Mĩrũ rĩ. One nĩ nyonaga tũnyamũ Athire tũu. Kathiaga mathiko mothe. Nona ĩĩ nĩtũgucagia stream. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gladys Bata aroria. Ĩĩ. Ĩĩ ĩĩ. Fruthi, what about if you want to put on hold and continue the following day or after few hours? Ndigwĩciria nĩ possible tondũ ũgagĩkora followers yaku kũ. Ĩĩ ndũngĩhota gwĩkĩra on hold. Well, nĩ ũgwĩkĩra on hold but it's a bit tricky. Stream nĩ igiaga mũndũ mũno, koguo no nginya ũkorwo wĩ very careful ũgĩkĩra on hold. Rũciũ no ũkore gwĩkĩra on hold ĩ restart. Ĩĩ ĩkweherie. Sawa. Ati kufungua YouTube mtu hulipa? Mtu hulipa. Kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio wa kũhingũrĩra andũ YouTube. Ũkarĩha mũndũ. Nĩ andũ meciria kũhingũra YouTube no kũhingũrĩra wambĩrĩrie gwĩkĩra videos. Wakinya gwa kũ monetize rĩ, wakinya gwa kũ monetize nĩguo ũkamenya kũhingũra gũtiarĩ raithi. Tondũ kũ monetize na kũmĩmenyerera nĩ ũndũ wa copyright kĩu nĩkĩo gĩa bata thĩinĩ wa kĩrĩa, thĩinĩ wa YouTube. Nĩ tondũ ona ta rĩu ũguo ũratwĩra. Ti atĩ tũkũnyita mothe thaa That is ici. it. No he mũndũ ũrĩa moĩ mothe, koguo nĩ ekagĩra andũ na kũrĩhagio goro mũno. Maũndũ maya maingĩ ndĩramwĩra marĩhagio goro mũno. Ona niĩ mwenyewe no ndĩhagia. Rĩu woka ngũhingũrĩre ti atĩ ndigũkũhingũrĩra free. Yes. Rĩu nyamũ ĩyo ũkũnjĩra nĩ ĩno. Haha. Ĩno. YouTube Studio. Nĩ downloadire app ĩyo? Ndi downloadĩte. Rĩu tigana na ĩyo, tigana na ĩyo ya hau. Kaba ya Download app. kũ-download. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, Joseph Kim family wanaekaga content but waangalie spelling za headline zao. Bas. Bas. Rĩu menye mũrĩthitangagwo ngerwo. Ũũ nĩ niĩ mwarimũ wanyu. Gĩthũngũ kĩarema. Aca, mũndũ nĩ era ta rĩu no ũhũre thimũ nje atĩ ndĩrenda gwĩkĩra gataito karario na nona nona he headline. Headline. Nitakupea. Ndigũkũnũha. He hĩndĩ mũndũ ethaga headline akang'arĩrwo biũ. Gĩthũngũ gĩtiendaga itherũ. Ĩni. Wanyita? Tondũ ingĩ mũndũ nĩ athiaga akameria. Ĩĩ. Gĩthũngũ gĩtiendaga itherũ. He mũndũ uga nadhani hizi mambo ni kujiamini, hakuna masomo. I tell you, kũrĩ andũ maingĩrire na kubahatisha and they are doing very well. Faruthi, watu kama sisi wenye hatukusoma haki itakuwa ngumu, but nitang'ang'ana. Hapana, hapa si story na kusoma ga video kwaria na kuupload period. Ta rĩu nduonaga Diana makĩmoranagia ciũria na sister ciake. That Sister is ciake it. nĩ njũgĩ gũkĩra Ta rĩu ndigire Diana. Diana kanyamũ ka ũrimũ mũno megwĩkĩte kwĩrwo nĩ andũ 8,000 me live mekwĩroragĩra andũ ngiri Karĩa inyanya. gũthambagio magũrũ. Imagine andũ 8,000 magĩkwĩrorera. Hiyo ũndũ na kĩrĩa. Wanyita? By the way, maũndũ no kwĩjiamini. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndĩrona ciũria ta ciathira. Tũgũkĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu koguo ndĩrehoka harĩ kaũndũ wathoma na no wega ũthome tondũ gĩthomo gĩkĩ ndĩrathomithia ndĩrathomithia free na nĩ gĩthomo gĩkũmũteithia mũno makĩria. Wewe toto kana gaka nĩ karoneka nĩ kendete ithako ndiguo ciku Kamau nĩ aroneka ithako rĩ wangĩnyitana na kĩhĩ kĩngĩ kĩ hau gĩtagwo Liam rĩ gũkũ no ũngĩiguaga mbara. Rĩu rĩ good ũngĩona ũguo he rwĩmbo ũhũthĩrĩte rwene kana title ũgekĩra ĩkahutia ũndũ wa thirikari ĩĩ ĩĩ tondũ ũngĩthiĩ nĩ gũkwĩra IEBC where you see what happened these people caught stealing election no akiuga gĩkĩ stealing na nĩ kĩrahutia election ĩyo YouTube matingĩenda gũkĩigua tondũ kuoya gĩthurano ti kwega ũguo ũcenjie title ũcoke unmonetize ũcoke monetize rĩngĩ nĩ ĩgũka wega. No wega ũkorwo na gathimũ kena maana. Nona we worie lazima uwe na simu ya maana nĩ wega makĩria tondũ nĩwe gũkũhe quality njega ya video. The better. Tondũ YouTube still quality nĩ wega andũ makũmenyerete na quality. Nĩ ma. Rĩu rĩ, tuge atĩa? Niĩ ngũkinyia hau. Ĩra andũ megũkuona kũ nĩgetha ma subscribe. Niĩ mũkũnyona kũrĩa kwa YouTube mũ Alice, Alice Mũgwerũ Strong Woman nĩ mũkũngora kũu YouTube-inĩ mũ subscribe na mũ like tũtwarane. Very good. Nawe mekĩrĩre content. Na tondũ ndĩmwĩkĩrĩre he mũndũ content ũkaga ũga njega. subscribe o nĩgetha agũkenie no ndarona kĩrĩa ũrekĩra. True. Rĩu ũkoraga wĩna subscribers aingĩ no matiroragĩra content Viewers yaku gũtirĩ. tondũ monire nĩ content ya wana rĩu matiroragĩra no nĩ subscribe Koguo rĩ content nĩ ya bata mũno nĩgetha andũ aya ma subscribe rĩ magacoka kwĩrorera kĩrĩa wekĩra. Sawa sawa? Hiram mere makuone kũ. Niĩ mũkũnyona kũrĩa kwa Hiram Isaac TV, kũu nĩkuo mũkũnyona, na nĩ tũrĩgĩtwaranaga wega, na Ngai wa muoyo akamũrathimaga, ona ũgĩthiĩ ona mbere kwĩrorera YouTube channel yakwa, ũgagĩtũhoyagĩra nĩgetha tũgĩkinyũkie tũmakinya tũigana ũna. Good. Yeah. Haya, Josekim na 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 mũsubscribe mũndũ ũretwo we Kamau mũrũ wa ithe witũ he reke ngwĩre nĩ mwana mũhũnu ũcio Ena mũrũri. ndũngĩnegena ũtarĩ mũhũnu ũcio nĩ mũhũnu. Aya, mũsubscribe Karanja 01 nĩ njũĩ nĩ mũramuona haha aretwo Karanja 01 ngwĩciria noguo areita kũrĩa YouTube actually Karanja 01 na akorwo ndirahĩtio nĩ Karanja ũrĩa ũthakaga mĩthako ya Inooro TV Central Cinema ĩĩ nĩwe ũguo mũingĩre YouTube mũcarie Karanja kũkũ kwa YouTube na mũ make sure nĩ mwamũ subscribe na nĩ ekĩraga content njega mũno makĩria nĩ Karanja ũcio wokaga ndiũĩ kana nĩ mĩciĩ ndogo kĩndũ ta kĩu ngwĩciria nĩwe koguo mũingĩre kũ Karanja kana tiwe confirm kana nĩ Karanja ũrĩa wa mĩciĩ nĩ ndogo. Good. Thank you. Rĩu rĩ, reke ngwĩre Kamau atũtangire gũkũ. Ine ũcio kũhetũka nginya na kamera. Aigua kwa aiga ku. Rĩu ũyũ ena content nyingĩ mũno ũyũ. Wona ũyũ? Ũyũ naguo nĩ channel yake wike. Jesse Kim, Yes. aria mũndũ witũ. Niĩ ũkũnyona harĩa ha Jose Kim family. Niĩ nĩ ngwĩkagĩra content nyingĩ. Njĩkaga nginya kĩbarũa kũrĩa ndĩ no njoyaga tũ content ngĩkĩraga. Wow. Na no ndĩraina. In fact ndĩna rwĩmbo rwerũ nĩ ngũrekereria soon. Wow. Mũ subscribe na mũ watch. Kĩrĩa Jose Kim ciakwa- family. Kũrĩa kwa Jose Kim family. Good. Thank Yeah. you so much. Karanja ĩĩ nĩ nĩ Karanja wa mĩciĩ nĩ ndogo. Koguo ũingĩre YouTube ũcarie Karanja wa Karanja nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Ah, ngwĩciria e kũu aretwo Karanja ĩni Karanja 01. Haiya ndiragũ subscribe ire Karanja ndagũ subscribe ira. Alice nĩ ngũ subscribe ire. Ke confirm. Alice Mugweru. Kendore thaa ici. Wacha niangalie saa hizi Alice ndigũ subscribe ire. Alice ũthiĩte wĩ 158 thaa ici. Ĩĩ ndakwĩra kuma guo tũragwetire ira. Arĩ 70 ira hwaĩ. Na nĩ yakwa nĩ yongerereka kuma 855 Aha. rĩu ĩ 863. Bas. Ndoke mangai. Na nĩ yake ndamĩthire ndĩrathiĩ. Hiram Isaac TV. Andũ ma subscribe banĩre rĩu. Ĩĩ. Hiram Isaac TV. Hapana we nĩ ũrekĩra. Nĩndamuona Hiram Isaac TV. Ĩkĩra ala. Hiram rĩu wĩ wĩ 869 thaa ici. Hiram Isaac. Isaac TV. Good. Ona niĩ nĩ ndĩrenda mũni subscribe Kenya Movies Channel. Ĩni. Mũingĩre hau mũcarie Kenya Movies Channel. Ithuĩ rĩu nguona rĩu nĩ mwagĩa na ma subscribers yerũ. Hinya rĩngĩ ũguo kauga ũguo kahinya kabero kau. Ĩni. Ririkanaga. Good. Gũthiĩ gũthiĩ. Nĩ wa subscribe. Ona hira muona rĩu wambie gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ. Hira mu hira mu thaa ici wĩ 874. Yani yaku ĩrathiĩ thiĩte. Mwathani mũthiĩ mũkĩrathimagwo nĩ muone hinya. Hiram Isaac TV, Alice Muguero Strong Woman na Jose Kim Family. Yeah. Ĩĩ. Hiram nĩ ndĩrona gũgĩkinya rũciũ wakorwo wĩ ngiri. Ngai ma mwathani nĩ akinyanĩrie. Ĩĩ, nawe ũtwĩkĩrĩre video rũciũ. Rũciũ no nginya ndĩmĩkĩre. Ĩĩ, mwĩkĩre mwĩna ciku mũkĩrĩa mwĩkĩra content wĩka kega. Wanyita? Ah, na na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ta rĩu ningĩ wĩ 878 thaa ici. Hiram arambata ĩ thaa ici 878. Haya, na ũndũ ũngĩ Shiku akaragia. Mwĩre, mwĩre nĩ waku, mwĩre. Ĩni ũkaragia. Nĩ njaragia. Aca ti waragia ũkiuga Ĩra andũ nĩ njaragia. ma subscribe no mere channel mũnengere. Ĩke ta kwanja ta nyita we kwanja na meko mahikania wĩ namo. Haya. Mũthiĩ harĩa YouTube, mũ subscribe Hiram Isaac TV. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Good. Hiram athiĩte 884. Ndũkamũheherere. Hiram uma kĩ? Uma 850? 5. 850 thaa ici 884. Oi. Ũyũ tũragũtiga wĩ 900. Andũ aitũ Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũrathima ũgwĩka ũguo wĩingĩre harĩa YouTube ũthiĩ wĩingĩre harĩa ha Hiram and Isaac TV ũsubscribe na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno ĩĩ nĩgetha tũtirikithũkanie rũgendo-inĩ rũrũ na Ngai witũ amũrathime mũno. Hey, good. Ĩno tũkũmĩka atĩ na Mũndũ ũrĩa Shiku hajaiacha ushyness. By the way, wacha jibu hiyo. Nimeacha. Subscribe to Rita Kamau anafanya about mental health. She's my daughter. Ũcio nĩ daughter ya Gladys Bata. Channel yake ĩtagwo Rita Kamau. Andũ baibũkire. Ndĩiga atĩrĩ mũ subscribe Rita Kamau nĩ daughter ya Gladys Bata. Eh, areka maũndũ megiĩ mental health. We Kamau we. Ĩĩ nĩ daughter yake. Daughter ya Gladys Bata ĩtagwo Rita Kamau. Koguo mũmũcarie kũrĩa YouTube, mũmũ subscribe. Okay. Kama kuja sawa. Wanjikũ aikaragĩrwo nĩ ũrĩa Hira mũreke ngwĩre wĩna content nyingĩ Wanjikũ akĩruga riko akĩhũra nguo hindi Icio nĩcio content iria ciĩkĩragwo Ũthiaga social media. ũkamuoya. Ũkamuoya ũkamwĩra wow, ndĩraũra nguo wega. Akĩruga riko kũrĩ andũ marekĩra content cia kũruga tu. Ũkamwĩra ũmũthĩ harĩria cabaci. Ũkoya wega akĩharĩria cabaci kĩhĩa. Eh? Ti iria. Ti hĩe. Ti cabaci irĩkũ? Ira. Serious no mũkore riko akĩruga cabaci. Aca. No magũthekerera. Nĩkĩ gatoĩ kũruga? Manjĩra ndindaga riko. Niĩ Ti ndĩ- ũguo. Ai, Eh, we nĩ ai, mbeca gũtirĩ ũretha. na cai. Taigue. Haiya. We nĩ mbia ũretha hĩndĩ ĩyo. Ndwonire barũthi agĩkĩra yake riko na itũngũrũ Ĩĩ igĩitĩka ndakwĩra caumu. nginya hĩndĩ ĩrĩa ndatigĩtwo ndĩ wiki gĩthiĩ nĩkĩ gĩaitĩkie cai Saumu. nĩ ndũ ciaitĩkire Ginger na saumu. Ĩĩ. By the way, ona nĩ ngũrugĩra ni na Emmanuel mũthenya. Ndĩ ndĩraigua wona Rĩu niĩ niĩ ndĩ na wĩra wa Francis. rĩu rĩ ĩĩ, na Francis bado Ũrĩa ai. Ndangĩruga. Ai kũruga ti kũruga, eh, kũruga ndangĩruga. rĩu rĩ mũgĩe na ũtukũ mwega rũcinĩ rwega na hwaĩ-inĩ mwega tũgũkinyia tabarĩra ĩno hau niĩ ngũkĩte gwĩ ciana ciakwa ndacirehe hamwe na ndĩna nyingĩ mũno nĩ njũĩ mũtinona happiness ndĩna kapu ĩrĩa ya rwai merabu eh, othe mũtina mona haha kwĩna mũthuri ũrĩa wĩtagwo mbũrũ kwĩna kapu ĩrĩa ĩngĩ ya maringo ndaigĩire wĩra andũ ta 1000 ona angĩ ona ndiũĩ tiwega kwaria nao Na barũthi rĩu tũtwara kwa bride couple. bride couple tie tie rathiĩ kũhingũra nyũmba yao Tũtware mũthenya Mũthenya ũmwe nĩtũgũthiĩ, tiguo? Hiram. Ĩĩ, mũthenya ũmwe nĩtũgũthiĩ nĩgetha tũmacere kũu tũgwetha ma time nĩngũmwĩra tũthiĩ kuo nĩgetha tũmacerere na twatigire twamathondekere nyũmba wega na tũtige twacoka kuo Hihi Tũrenda nĩtũthiĩ gũkũ mwaka ũtanathira. good mũgĩe na mahinda mega mũingĩre kũrĩa youtube mũcarie Kenya Movies Channel make sure nĩ wa subscribe ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV akorwo ndũ subscribe-ĩte hihinya hau thĩ subscribe ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũgĩe na ũtukũ mwega na rũcinĩ rwega mahinda mega hwaĩ-inĩ mwega mĩarahũko mĩega kũringana na harĩa ũrĩ asanteni sana and God bless you Amen. Ndindaga gũkũ YouTube studio. Nĩagũkinyia